Kanitha asifiwe. Tugacokagiria Ngai ngatho ni undu wa maundu mothe nitwini twaikaranga na no imuki uria ukiuma na no mwaka maundu mau mothe marutwo. Bwana asifiwe. Tukagia na ngoro njega tondu Ngai ni mwihokeku maundu ni me mothe. Tukombe githomo gitu tukiina rwimbo ru twekirwo he nyumba njega thiini wa andu no ndiari njega ria mbere. Rwimbo namba 2 he nyumba njega thiini wa andu no ndiari njega ria mbere. Ni Roho Mutheru aikaraga ahotithagie kuhoya ukai tuthie tumugate Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana. Aca tũtikoina ũguo ni andu amwe maraina tuine ithuothe tutigio kuiguaya ona ithu tuinire Ngai. Bwana asifiwe. Tuine na twina gikeno tuhiũhiũhie rwĩmbo rũu. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgatheka ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani na ũrĩa wa gũtũtwara wega nĩ ũrĩa wa gũtuonania na Ngai ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Ti-itherũ Ngai nyũmba-inĩ yaku nĩ kũrĩ gĩkeno nĩ kũrĩ thayũ nyũmba-inĩ yaku nĩ kũrĩ honio no kĩo Ngai ona rĩu twagwĩta nĩgetha ũhonie ngoro citũ meciria maitũ nĩgetha tũcokerere harĩwe Mwathani. Na Mwathani Ngai ũteithie ngoro citũ ũhoro wa kũhera na gũkira na kũriganĩrwo nĩ marĩa mahũtũkĩte na tuoe wega waku ũtũigane na nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre kĩgongona gĩkĩ na ũtungata ũrĩa tũgũtungata ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ kũrĩa twĩna gĩcũkũro gĩa ngwatanĩro theru na ningĩ twĩna gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa ndungata ya Ngai ĩrĩa yathiĩ kũhurũka Bwana Mũrima. Twĩna ũhoro wa gĩthurano gĩa gũthura atongoria kanitha mĩaka ĩno ĩrĩ mbere na Ngai no egũtũrathima tũkĩgĩa na ngoro theru na tũhingũre ngoro citũ kũrĩ Ngai. Tũikare thĩ tũhoe. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we na momeria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe. Ningĩ ũti maũndũ ma hitho ũtoĩ theria meciria ma ngoro citũ nĩ ũndũ wa gwĩkĩra roho waku thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna tũgocaga rĩĩtwa rĩaku rĩa mwĩtwa twa nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani na njĩra nguhĩ na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire ho akĩigua acira wega na akĩmũria atĩrĩ
rĩathani rĩa inene rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe nĩ rĩrĩkũ? Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, igua mwathani waku, wendaga mwathani waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na gwĩciria gwaku wothe, na hinya waku wothe. Na rĩrĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, wenda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta wendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ macio twĩ hamwe. Tũhoerwo ihooya rĩa mũthenya. Nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ mbere ya thaumu. Ngai tũhoe. Mwathani Ngai, we wonaga atĩ tũtingĩhokaga ũndũ ona ũrĩkũ twĩkaga ithuĩ ene. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tũgitagĩrwo nĩ hinya waku haro-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani witũ twahoya. Amen. Ciugo cia waraka. Ciugo cia waraka cikuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo mũrango wa 6 namba cia harĩa kĩanda nĩ 1239. Waraka nĩ mũrango wa 6. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ macio rĩrĩa thiritũ ya arutwo yongererekaga mũno, Ayahudi arĩa maciarĩtwo kwa Ayunani magĩitĩka kũng'ong'orera arĩa Ahibirania, tondũ atumia ao a ndigwa matiagayagĩrwo wega ũteithio ũrĩa waheanagwo mũthenya o mũthenya. Na arĩa 12 magĩta arutwo othe mongane harĩo, makĩmera atĩrĩ, gũtiagĩrĩire atĩ ithuĩ tũtige kũheana ũhoro wa Ngai nĩguo tũtuĩke ndungata cia wĩra wa metha-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio, ariũ a ithe witũ, thurai andũ 7 thĩinĩ wanyu arĩa mena ngumo njega na maiyũirwo nĩ roho ona ũũgĩ, o arĩa tũngĩhota gũtua a kũramataga wĩra ũcio. No ithuĩ-rĩ, tũrĩrũmagĩrĩra kũhoya na kĩo ona kũheana ũhoro. Naguo ũguo moigire ũgĩkenia andũ acio othe monganĩte, magĩgĩthura Stefano, mũndũ waiyũrĩtwo nĩ wĩtĩkio ona roho mũtheru, na Filipo, na Porokoro, na Nikanora, na Timoni, na Paramena, na Nikora mũndũ wa Antiokia ũrĩa wegarũrĩte agatuĩka Mũyahudi. Na makĩrũgamia andũ acio mbere ya atũmwo, nao atũmwo marĩkia kũhoya makĩmaigĩrĩra moko. Naguo ũhoro wa Ngai ũgĩikara o kũingĩha, nayo thiritũ ya arutwo ĩkĩongerereka mũno makĩria kũu Jerusalemu. Nao athĩnjĩri Ngai gĩkundi kĩnene magĩtĩkia ũhoro ũcio mathĩkage nĩguo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Yende mbele injili o, yende mbele injili ya Yesu. Yende mbele injili o, yende mbele injili ya Yesu. Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana. Naguo ũhoro ũrĩa mwega ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru wetagwo Mathayo, mũrango ũcio wa 5 tũkĩambĩrĩria kamũhari ka mbere. The good news of our Lord Jesus Christ as recorded in the Gospel of St. Matthew, chapter number 5. And I'm reading from verses 1. Arĩa mena kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩnyitithanie gĩa Gĩkũyũ, page 1108. Injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru wetagwo Mathayo, mũrango ũcio wa 5. Ciugo cia Ngai ikoiga atĩrĩrĩ, nake ona mĩrũrũngano ya andũ akĩambata kĩrĩma-inĩ, na arĩkia gũikara thĩ, arutwo ake magĩũka kũrĩ we, akĩtumũra kanua akĩmaruta akiugaga atĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ arĩa matarĩ na mwĩgaatho, nĩgũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Gũkena-rĩ nĩ arĩa mena kĩeha, nĩgũkorwo nĩmakaninĩrwo kĩeha. Gũkena-rĩ nĩ arĩa ahoreri, nĩgũkorwo nĩmakagaya thĩ. Gũkena-rĩ nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu na makamanyotera, nĩgũkorwo nĩmakahũnio. Gũkena-rĩ nĩ arĩa maiguagĩra andũ tha, nĩgũkorwo nĩmakaiguĩrwo tha. Gũkena-rĩ nĩ arĩa mateciragia ũũru ngoro, nĩgũkorwo nĩmakona Ngai.
Gũkena-rĩ nĩ arĩa ateithũrani nĩ ũndũ nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Gũkena-rĩ nĩ arĩa mekũnyarirwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma ũthingu nĩ gũkorwo thamaki wa igũrũ nĩ wao. Gũkena-rĩ nĩ inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ makamũnyũrũria na mamũnyarare na mamũigĩre maũndũ moru ma mĩthemba yothe nĩ ũndũ wakwa. Kenai na mũcanjamũke tondũ igai rĩanyu nĩ inene kũrĩa igũrũ, na ũndũ ũguo nĩguo onaguo anabii arĩa marĩ mbere yanyu manyaririrwo. Ici nĩcio ciugo cia injiri, na tũrũgamĩte ũguo injiri no ĩrathiĩ na mbere, tũnyitane tũgĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Twĩ hamwe. Nake nĩ agacoka ona acithia memona arĩa makuĩte, naguo thamaki wake ndũgathira. Na njĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na Mũriũ tũrakagocwo, na ũrĩa waragia na tuna twa anabii, na agĩtĩkanwo ma Katholiko, na nĩ ũmwe wa atũmwo, na agĩtĩkwo ũbatithio wa kweheria mehia, na ningĩ tũgĩtĩkwo kwa wakuo na wa muoyo ũrĩa igoka. Amen. Nĩ ũndũ ũcio tũmagai ũtheru wanyu ũtherere andũ othe, monage mawĩra manyu marĩa mega mwĩkaga mũgocage Mwathani. Tũrũgamĩte ũguo, arĩa matongoragia kũgoca Mwathani moke tũgoce Mwathani nyĩmbo itarĩ nyingĩ cia kwambararia Ngai, tũcoke tũgĩe na nyĩmbo cia gũtwara mbere ya Ngai, tũthaithe Ngai tũkĩmũhoya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo, me ma kanitha, me ma bũrũri, me ma mĩciĩ itũ. Mũngĩrĩ haha wa gĩcũhĩ, tigai gũikara tu hau, mũkĩre haha tũmũtongori tũgoce Ngai, tũmwanĩrĩre Mwathani, tũmũgoce tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku, na arĩa angĩ othe magocaga Ngai, matongoragia kũgoca Ngai. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, ndagocire rĩrĩa manjĩrire.
tumuthathaie tumwire maundu maria magikorwo mahotometie ngoro citu maundu maria magikorwo mahotometie miturire yitu itikira kuhingurira Ngai ngoro yaku nigetha umwire tondu gutiri na mundu ungi ungihota kwira we niwe hinya witu we niwe igai ritu we niwe kiria giothe tubataritio nikio amukira igongona riri Ngai mwene hinya wothe nitwaguthathaia na twakwambararia miaho ino ya muthenya wa umuthi ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirokumio thitherũ we niwe Ngai witũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we ritwa riaku riroambarara mũno makĩria mwega Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa mahinda ũtũhete tugacoka kũgomana thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na ritwa riaku nigetha tũgũthathaie nigetha tũkwambararie nigetha tũkwĩre we niwe Ngai witũ ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku riroambarara nĩ wega ithe witũ ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke nĩguo ngoro yakwa ĩkene Mwathani nĩ twagatha rĩtwa rĩaku twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene na ũndũ wa thakame yaku Jesũ Kristo ĩyo ĩtwaragĩrĩria nĩgetha ĩtwarĩrĩrie njata-inĩ ciaku Mwathani tondũ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mbere ya maitho maku Ngai no we warora thakame ya mũrũguo witũ Jesũ Kristo mũrũguo waku Jesũ Kristo nĩ ũgũtuĩka wa gũtũigua Ngai witũ ithe witũ nĩ twagũthathaia na twakwambararia na twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we igũrũ na thĩ we niwe wa kũgocagwo mũno makĩria njata na riũa na indo ciothe ciĩ mũhuro wa riũa na iria ciĩ rungu rwa iria na maũndũ mothe marĩa me mũhuro me gũkũ thĩ Ngai we niwe maragoca na makũinamĩrĩra nĩkĩo na ithuĩ Mwathani nĩ tũranyitanĩra ona mbũtũ ciothe na araika arĩa me matu-inĩ Ngai kũgambararia rĩtwa rĩaku na kuga we niwe wagĩrĩire amũkĩra rũgoco rwitũ Mwathani rĩu nĩ twagĩũka Ngai twĩna mabataro na twĩna maũndũ matiganĩte no tũtanakũmenyithia maũndũ macio nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho gĩtũmi we nĩwe ũkoretwo ũrĩ mwena witũ Ngai mwene hinya wothe rĩrĩa tũkoretwo tũrĩtwo nĩ hinya Mwathani na tũgagwĩta nĩ tuonete guoko gwaku kwĩ hinya gũgĩtũrũĩrĩra tũtingĩriganĩrwo nĩ mawĩko maku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩkĩo nĩ twathengerera Mwathani gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene gũka gũkwĩra we nĩwe wĩkĩte ũguo ti na ũndũ wa hinya witũ Mwathani no nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku Ngai igatũkinyĩrĩra nĩkĩo maũndũ marĩa tuonete mekĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mekĩkĩte Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo kwĩ maũndũ mangĩ Mwathani tũrahoete na matikinyanĩrĩte Mwathani no tondũ we wĩ wa ma nĩ tũĩ atĩ maũndũ macio no megũtuĩka ma kũhinga na tondũ we wĩ wa ma na nĩ ũtwendagĩra maũndũ mega nĩ tũĩ ona mangĩaga kũhinga maraga kũhinga tondũ wĩna maũndũ mega kũrĩ macio ũtũharĩrĩirie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ gĩtũmi nĩ ũratũririkania atĩ maũndũ mothe nĩ mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mendete Ngai na arĩa maikarĩte wega-inĩ wake Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũcokeria ngatho tiga nĩwe gũkorwo ũrĩ mwena witũ ithuĩ nĩ tũngĩhotekete no Mwathani nĩ twagũthaitha nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa gũtũrũĩrĩra mbara citũ ciothe rĩu Mwathani tũkwenda Mwathani kũneana mabataro maitũ na kũrĩ we ũrotũririkana nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ kwĩna bamĩrĩ Ngai mwene hinya wothe cirarepresentwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte maũndũ ma ndwari Mwathani maũndũ ma njohi Ngai wa kĩrĩkanĩro maũndũ mangĩ Mwathani ona me thĩinĩ wa ngoro citũ mũno mũno makĩria na tondũ we nĩ ũmoĩ ithe witũ nĩ twakũrĩrĩra Ngai tondũ tũtirĩ na mũndũ ũngĩ wa kũrĩrĩra tiga we Ngai mwene hinya wothe tũgĩthathaia Ngai mwene hinya wothe na tũgĩkũria ũingĩrĩre thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ nĩgetha maũndũ matuĩke ma kũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twĩwe rĩrĩa woka Ngai
maundu nĩ matuĩkaga ma kũgacĩra. Nĩ twage kũ-invite family-inĩ citũ nĩgetha maundu mothe magacĩre. O ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mary ona matha ma kũ-invite family-inĩ yao nao makĩona wega waku Ngai. Nĩ twakũ-invite family-inĩ citũ Mwathani nĩgetha wega waku ũtuĩke wa gũtũigana. Thengiũ tondũ nĩ ũtũhete hinya na wathani atĩ maũndũ marĩa mothe tũkoha nĩ makohwo igũrũ, ona marĩa tũkahingũrĩra Ngai nĩ makahingũrĩrwo. Nĩ tuoha maroho mothe moru marĩa maratũmentia andũ aku, marĩa mararehe gĩthagathago family-inĩ, maroho macio moru nĩ twamaingata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na twaria thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa yaragia maũndũ mega kũrĩ thakame ya Habili ĩrwaria thĩinĩ wa family citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩa kũrwarĩtwo Ngai kũrogĩa na ũhonio, arĩa marwarĩte ngoro ciao iracanjamũka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Ithe witũ, nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa. Acũcũ aitũ arĩa akũrũ Ngai, ũramahe hinya mwerũ, ũramerũhĩria hinya Ngai, merũhĩrie nginya hinya wao Ithe witũ, na rĩrĩa mekuona ciana ciao ona ciana cia ciana ciao igĩkũra Ngai, reke gĩkeno gĩtuĩke gĩa kũmaiyũrĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaririkana kanitha waku mũtheru Mwathani, nĩ tũraũhoera mahinda-inĩ maya, na twarĩa Mwathani tũririkanĩtio atĩ nĩ mweri wa kũgĩa na gĩkindĩrio. Nĩ twahoya kũgĩa na gĩkindĩrio thĩinĩ wa wega waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na tondũ kwĩna matarano maingĩ Mwathani maroka magũtũtwara na njĩra iria itagĩrĩire, tũhe ũtaũku ta kanitha waku, no tũhe ũhoro wa gũkindĩria wega-inĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaririkana bishop witũ Mwathani, twaririkana atungatĩri othe Mwathani, ũromeka wega no maitĩrĩrie maguta maku nĩgetha Ngai mwene hinya wothe wega waku ũtuĩkage wa kuoneka rĩrĩa mothe Mwathani maumagara nĩgetha makahunjie kiugo gĩaku. Oromwataga gũkorwo arĩ thutha wao ona thĩinĩ wa mĩciĩ yao Mwathani, tuĩkaga wa gũthamakaga kuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Reke ciama na morirũ ikonekaga rĩrĩa rĩothe maumagara, tondũ guo nĩguo maandĩko maku maugĩte. Ngai witũ twaririkana bũrũri waku, bũrũri ũyũ witũ Ngai mũnene twaũneana moko-inĩ maku. Mahinda-inĩ maya kũroneka kwarĩte, mahinda-inĩ maya Mwathani andũ magũmĩirwo nĩ mũtũrĩre. Ithe witũ ũrotũiguĩra tha kwa gũkorwo kwĩna maũndũ twĩkĩte matagĩrĩire. Nĩ twagũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩgũthaitha Mwathani tũgĩkũherera nĩgetha Ngai witũ tuĩke wa gũtũigua, nĩgetha Mwathani ũtuĩke wa kũhonia bũrũri ũyũ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa leadership yothe Mwathani, ũromarathima no meke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai mwene hinya wothe, tũkĩigua kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, reke kĩũke na hinya waku mũnene Ngai, nĩgetha kĩarie na ngoro citũ. Tũkĩte haha Mwathani tũhingũre ngoro citũ nĩgetha warie na ngoro citũ. Tũtinoka nĩ ũndũ ũngĩ wothe Mwathani, no tuoka nĩgetha tũkũigue. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ mũthenya ũrĩa we mwenyewe ũthondekete nĩgetha ũkĩũgomana hamwe na ithuĩ. Ũrũgomana na o ũmwe witũ woka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na agĩcoka gwake Ngai, reke wega waku ũtuĩke wa gũtwarana hamwe nawe. Reke ũrĩa kiugo gĩa Ngai kĩngĩka gĩke mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Mwathani wa gũkĩgĩa na gĩthurano mũthenya wa ũmũthĩ, ona tũgĩthiĩ na mbere na service na maũndũ marĩa mothe megũkwo mũthenya wa ũmũthĩ, Roho waku mũtheru reke atawale thĩinĩ wa service ĩno, o thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Mwena wakwo kĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩka
wĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩngaĩ wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩnĩ tũkĩina rwĩmbo rũu nĩtũkũria bamĩrĩ ya nyina wa mũthee nĩgetha moke nĩgetha twĩke ũrĩa mekwendaga twĩke gũcokia ngatho tũkĩririkana ũtũũro wa mũthuri ũcio wathire kabere moke tũkĩina rwĩmbo rũu thiĩ na mbere wa gĩcũhĩ wa mũthee rũikarĩte thĩ naiga mũke kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani arogocwo njĩtagwo Samuel Mũrima wa Kĩnyanjui nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia rĩtwa rĩu rĩa tũraririkana nĩ rĩmwe na rĩakwa tondũ maithe maitũ makĩrĩ ma nyina ũmwe nĩ tũrĩ na ngatho mũno tuoka gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mwaka ũcio ũthirĩte kuma Ngarana tũtiga baba witũ atũtiga na ũrĩa mwĩtainwo nake na nĩkĩona rĩrĩa muoririo nĩ tũkagĩa na kĩririkano gĩkĩ nĩ njũĩ nĩ mwĩharĩirie na rĩrĩa ihinda rĩu rĩgũkinya nĩ mũgũgĩtuonia tũrĩ na ngatho mũno nĩ ũndũ bamĩrĩ yake nĩ ĩreciririe ũhoro ũyũ na ithuĩ tũranyitanĩra hamwe nao nĩgetha tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa mwaka ũcio ũmwe ũthirĩte tondũ mũthuri ũcio nĩ mũmũĩ ona ndingĩhota kũmwĩra makĩria ũrĩa mũmũĩ koguo tũrĩ na ngatho mũno tondũ Ngai nĩ atũheire hinya bamĩrĩ kĩrũgama wega na no kĩragie na kamweke gaka gagũka gũcokia ngatho handũ ha nyina wa mũthee ũrĩa ũngĩaria ciugo icio nĩ araigua hotetwo nĩ wendo wanyu ona ũrĩa mwamũnyitĩrĩire ona ũrĩa mwekire o mũndũ nĩgetha ũhoro ũcio ũkinyanĩre na ũgĩthiĩ wega ona mwaka ũcio wothe wathira ũguo mũmũnyitĩrĩire nĩkĩo ena hinya na andũ ake Ngai amũrathime na ihinda rĩrĩ tũkũririkana mwaka ũcio ũmwe welcome mwathani agocwo nĩ tũkũina rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ na nĩ rwĩmbo rũtakĩrĩ rũritũ mbara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ kaĩ nĩ nene na kũrĩ ona riũa na mbara no nene nĩ tũkũmĩina ona ĩrĩ o nditũ na no tũgũthiĩ kĩ mbere mũtũinithie nĩ ndamũhe rutha mbara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ
Ngai wakwa njirigĩrĩire mũthenya mwerũ uroka kwaria theru ngakena mũno no kĩingĩ ndoima mwĩrĩ-inĩ ũtandĩte ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na ngũthĩ cianyu ciathira rũgendo rũrũ kana ũrũko nĩ mbara-inĩ na niĩ nĩnjũĩ wagĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani mũthenya mothe na mbara cio nĩnjũĩ wega ndaũtana mwekwa wa kũhũrwo igacoka kũririkana Saitani nĩoĩ ngoro-inĩ yaku nĩ ũhonokio ũkanerĩgwo wehigwo hĩndĩ ya igai ũkarĩra mũthenya mwerũ njereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki ena kĩhooto thĩinĩ wa ithe ndũmĩrĩ ciothe nĩngarĩra nĩtũgakinya gacũkĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma mũciĩ mũthaka na wendo mũingĩ kũu igũrũ wĩrorere maũgĩ mothe nĩmerekeire gũcĩrithio rũgama wega ratiro-inĩ nĩũkanokio nĩ Mwathani nĩtũgakinya ahotanĩte rũgendo-inĩ na kũgambĩte na mbara ciao nĩtwe magĩtwacira mwene gĩtĩ-inĩ gĩake gĩothe makĩnĩona kĩroho mũtheru nĩguo ngogotano honokio marũre thengiũ hau tũtikũhoĩ no hagĩthiĩ ũguo na rũciũ kahaina na tuine korasi ithe nyina wa mũthee ũka haha ũgwete ciugo nyinyi nĩgetha ũtwĩre ũrĩa ũkwenda na ithuĩ. Mwathani arogocwo nĩ hotetwo nĩ wega wa Ngai no ndĩraiga atĩ Ngai hamwe nani arĩa ithe witũ nĩ ahonoketie njikarĩte ndĩ na kĩrĩgĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ndithanganĩirie no kwĩra Mwathani oke anyitĩrĩre nĩ tondũ nĩ rũgendo tũgwatĩte rwa gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Ngoro yakwa nĩ njega na nĩ ngenete nĩ ũndũ wanyu no kũmũthaitha ndĩmwĩra nĩ ndugĩte irio nĩ ndamwĩtire koguo mũreke tũthiĩ irima-inĩ mũtikarege gũthiĩ tũcoke tũke gũkũ mũciĩ na rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa na nĩ ngũkena mũno toguo ngenete rekei gĩkeno gĩakwa kĩgacĩre. Ngai wa muoyo aromwĩka wega ithuĩ nĩ tũkenete mũno na ciana nĩ tondũ wa gũkĩrwo tondũ nĩ tũkĩirwo githĩ itiguo tũngĩkiuga atĩa twĩre Ngai nĩ mwega. Rekei tũririkanage acio mathire metĩkĩtie Ngai tũkamaririkana hĩndĩ ya twĩthĩ tondũ twĩragwo roho ndakuaga. Mwathani arogocwo nĩ arona kũrĩa arĩ atĩ tũtimũthũire no tũthiĩte na mbere kũmwenda nake athiĩ akĩmenyaga atĩ hau aikarĩte matu-inĩ nĩ tũkonana hĩndĩ ya kerĩ. Mwathani arogocwo. Yesu ni mwega atwe nĩoimire igũrũ korai na gũkũ na kanitha ĩrũgame na igũrũ kanitha ũrũgame na igũrũ na gũkũ ndũna nĩathenirio akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe. Kũrathimwo kũrogĩa kũrĩ Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo amu tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩrĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ atũmire mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakanore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Kũrathimwo rĩ nĩ arĩa magĩragĩra njĩra cia watho wa Mwathani
arĩa mamũcũthagĩrĩria na ngoro yao yothe maũndũ-inĩ mothe marutaga mawĩra hamwe marehe kĩrathimo kũrĩ arĩa Mwathani endete. Gũkena rĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkua thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ, nake Roho ekuga nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Nacio ndungata ciake nĩ irĩmũtungatagĩra, nacio nĩ ikona ũthiũ wake. Nĩ Mwathani waheanire mwana mũrima na nowe wacokerie kũmũira. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũrũgamĩte ũguo tũthomerwo Thaburi ya 19 ya 15, Psalms 15. Psalms 115. No, 15, sorry, 15. Psalms 15. Jehova, no ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema yaku, no ũngĩtũũra kĩrĩma gĩaku kĩamũre. Nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa wĩna mĩthiĩre mĩkinyanĩru, ũrĩa wĩkaga o maũndũ ma ũthingu, na kwaria aragia ũhoro wa ma, o ũrĩa wa ngoro yake. Mũndũ ũtarĩ na njambanio rũrĩmĩ-inĩ rwake, na ndekaga mũthiritũwe ũũru, kana akoya kiugo gĩa kũmenereria mũndũ ũngĩ wa itũũra. Maitho-inĩ make mũrahuhu nĩ gĩthemba kĩrurũku, no rĩrĩa etĩkĩra Jehova nĩwe ekĩrĩire. Ona akorwo ehĩtĩte mwĩhĩtwa ũngĩmũnũha ndangĩgarũrĩra. Ndohoranagĩria mbia ciake nĩgetha one nyongereri, na ndangĩiyũkia ihaki rĩa gũtũma amene mũndũ ũtarĩ mwĩhia. Ũrĩa ũrumagia mĩtugo ĩyo ndarĩ hingo angĩenyenyeka. Ithe witũ arogocwo ona mũriũ o ta ũrĩa gũtarĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Mau mangĩ nĩ tũgũthiĩ gwĩkĩra harĩa irima-inĩ nĩ ũndũ wa mathaa. Mau mangĩ tũgũthiĩ gwĩkĩra harĩa tũkĩhũria kĩbĩrĩra. Kei tũikare thĩ tũhoe. Turiai maru arĩa mwĩ haha mbere. Pati ĩngĩ tũgũthiĩ gwĩkĩra harĩa kaburi-inĩ tũkĩririkana kĩririkano kĩu. Inyuĩ ti inyuĩ nĩ arĩa mekũrĩa ngwĩra maikare thĩ, inyuĩ mwĩ haha mũrehete wa mũthe. Tũthiĩ na mbere kanitha tũhoe. Jehova Ngai mwene hinya wothe, we nĩ wotũraga wĩ Ngai na ndũgũcenjagia. Mawĩko maku nĩ ma tene na tene. Thengio Ngai tondũ we ũkoragwo wĩho maũndũ mothe magĩkĩka, na Ngai gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ kĩriga kũrĩ we. Tũkwenda gũkũgatha Ngai nĩ ũndũ wa mũtũũre wa ndungata yaku Paul Mũrima, ũrĩa Mwathani waheanire gũkũ thĩ kwa mbarĩ ya njaga, na Ngai ithe witũ ũgĩtũra hamwe nake mĩaka ĩrĩa aratũũrire nginya hĩndĩ ya Mwathani woire roho wake, na tũkĩiga mwĩrĩ wake tĩĩri-inĩ harĩa tũgũthiĩ kũguũria. Na tũgakũgatha Ngai nĩ ũndũ ũrĩa ũtwaranĩte na bamĩrĩ ĩno yake. Ngai makaigua nĩ mekwenda gũka tu gũkwĩra thengio Ngai. Maũndũ mamwe monekaga mekĩriga kũrĩ andũ, no Ngai gĩkeno kĩrĩa gĩtũmaga Akristiano makene nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra. Ũrĩa tuonire ndungata yaku ti Daudi hĩndĩ ĩrĩa mwana wake arwarĩte. Hĩndĩ ĩrĩa mwana wake arwarĩte nĩ ahingĩte kũrĩa na kũnyua, na Ngai ithe witũ wa igũrũ hĩndĩ ĩrĩa mwana akuire agĩtia maaĩ agĩthamba agĩtia nguo na agĩtia gĩa kũrĩa, na andũ makĩrigwo kĩrĩa gĩatũmeke ũguo. No ũndũ wa hinya waku Ngai akĩhota kũmaririkania hĩndĩ ĩrĩa mwana arĩ mũrwaru arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ egũtũũra akĩmuonaga, no thutha wa gũkua akiuga kũrĩa athiĩte ndagacoka, nowe nĩ ũgathiĩ kũmũkora akĩgĩa na ũhoro wa gwĩtĩkĩra. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte nyina wa mũthee na ciana ciake na arĩa metainwo nao kũigua nĩ megũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ona angĩkorwo Mwathani o mendaga gũikara na mwendo wao Ngai, no Jehova wendo waku ũgĩkĩka. Na nĩkĩo mehaha Mwathani gũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũmamenyereire mwaka ũcio wathira, na Ngai ithe witũ wa igũrũ ona makorwo matakoretwo hamwe nake nĩ ũthiĩte ũgĩtuĩka wa ũteithio wa hakuhĩ, na ũkamomĩrĩria na ũgaka ngoro ciao, na nĩ moka gũgũtegera itega gũkũ nyũmba-inĩ ĩno Ngai, nĩ ũndũ wa gũkwĩra Ngai wĩ mwega, tondũ Ngai nĩwe maikarĩtie. Tiga ũrarĩ mwena wao Ngai mangĩrarĩ akũhotwo,
na tiga ũteithio o uma kũrĩ Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ mangĩrĩ akũra, no nĩ ũndũ wa gũcũthi na gũkwĩhoka mena kĩhoto kĩiganu Mwathani gĩa kwaga gũka, no rĩrĩ mamenya atĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie rĩ, mena kĩhoto kĩu, na nĩkĩo twamahoera kĩrathimo gĩaku mahinda marĩa ũkwenda kũmahe ma gũtũra gũkũ thĩ Ngai, ona matarĩ na mwendwa wao Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, ngoro ciao itũre ikũrongoretie na makenaga nĩ ũndũ wa wega waku, makĩmenyaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya atĩ nĩ makonana o toguo Daudi oigire nĩ makonana. Na tondũ Jehova wathĩ ũtũthondekera ciikaro na ciarĩkana ũgatũiyĩra, gwĩtĩkĩra gũtirĩra nyũmba ĩno gĩthithi gĩaku na maũndũ marĩa mothe mangĩenda gwĩka Ngai, ndũkanareke shaitani amacigũkie na thutha kũmaririkania atĩ korwo Paũlũ arĩ ho maũndũ no mekĩke, no rĩu atarĩ ho Roho wake nĩ ũraruta wĩra wa gũtũma maũndũ mao magacĩre. Kĩmamũkĩre na wamũkĩre ihoya mekũheana thĩinĩ wa nyũmba yaku, igĩthiĩ gũtwara ũtungata waku na mbere thĩinĩ wa kanitha ona kũrĩa kũngĩ ũngĩtũma, rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio na ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenya, nĩ ngenaga mũnengera makũnengera o nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe, irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumbĩra hau othe nowe ũheaga, muoyo naguo nĩwe wahe, nĩwe ũgiragia ngwe ũngĩthekia hinya waku ndigĩikaraga tha akamwe mũthenya, uko nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku kũrĩ ũtheri na amũkĩra iheo ici Ngai ici ciano na ũndũ wa ndungata yaku Paul ũrĩa wathiagire Ngai cituranĩre thĩinĩ wa ũtungata waku thĩinĩ wa kanitha na kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma, na wĩtĩkĩre Ngai harĩa cimaongerera ingĩ nyingĩ, na nĩgetha monage nyingĩ cia mawĩra mao na monage cia ũtungata waku, na rĩo rĩĩtwa rĩaku rĩtũre rĩkĩrĩirwo ĩrotuĩka mbeũ ya gũtũũria mũciĩ ũcio wa Paũlũ. Ngai ithe witũ nĩgetha ũrĩa Paũlũ angĩendete mũciĩ ũcio ũtũre nginya rĩrĩa Mwathani ũkeyonania. Ririkana ciana ciake, ririkana mũtumia wake, ririkana tũcũcũ twake, ririkana arĩa metainio nao na arata ao othe, na wĩtĩkĩre Ngai gũtũũra wĩ Ngai thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. No mũikare tha tũũrie kwaya, nĩ maroigĩte nĩ megũka na kũnyitanĩra pati ya gũcokia ngatho. Kwaya tafadhali mje getha mũcokie ngatho na inyuĩ. Veronica, ndũkĩre na andũ aku na mwĩna mũndũ gwĩtwo wa mwarimũ.
mwathani agocwo kanitha ĩyo nĩyo kwaya ya St Andrews na noyo ĩthiaga thĩinĩ wa archdeaconry na noyo ĩthiaga thĩinĩ wa diocese. Tuoka gũcokia ngatho twĩ hamwe nĩ ũrĩa mwathani atwĩkĩte wega, nĩtũtukanĩte andũ aingĩ mũno, tũtikaikanagia nĩ ũndũ wa thayũ wa mwathani. Nĩtũthiĩte wega, tũmenyereirwo nĩ Ngai handũ-inĩ ha mĩaka 5 tiga korona ĩrokire hau gatagatĩ-inĩ. Twakĩguo nĩtũgũcokia ngatho na thank you mũno mũtungatĩri nĩ kũtũhe that chance, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Athuri a kanitha matongoretio nĩ chair, riri ũcio mũrona nĩo matũhumbaga, tũtirĩ twamahe mararamisi magatũcokia na thutha, tondũ no tũkĩiguaga ũrĩa kwaya ingĩ ciragĩkwo. Na rĩu nĩngũragia mũtungatĩri onake atũhe kĩrathimo kĩa mwaka ũyũ, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na twĩkĩrwo hinya nĩ mwathani, ona ya gwĩkĩra hinya hamwe na family yaku na athuri a kanitha na marĩ leaders. Thank you. Kei tũhoe. Twagũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ gĩa kwaya. Thengiũ Ngai tondũ nĩwe ũtwĩraga tũkũinĩre na twaga kũina nyoni no mahiga no makaina. Nĩtũkwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ gĩa kwaya ĩno itũ ya St Andrews Ndenderu. Thengiũ tondũ wanakorwo hamwe nao mwathani kahinda kau makoretwo, twanona mwathani ũkĩmatongoria na ũgatũma mwathani makinye level iria makoretwo magĩkinya, mathiĩ thĩinĩ wa dinarĩ magatũrũgamĩrĩra, magathiĩ archdeaconry mwathani ona rĩa manakinya diocese. Na nĩtũkwenda kũhoya mwathani wega waku na ũtugi waku ũmongerere. Mwathani tũĩ ũini nĩ ũrĩ thũ nyingĩ, tondũ nĩtũĩ shaitani onake arĩ mũtongoria wa kwaya, na nĩ ũndũ wa mwĩtĩo nĩ watũmire harũrũkio. Twahoya Ngai andũ aya matikanae kũgwatwo nĩ roho ũcio wa mwĩtĩo, matikanone atĩ kũina kũrĩa maraina tarĩ hinya wao, matikanone tarĩ ũtungata maratungata mũndũ, na mwathani maririkanĩre megũtongoria kĩgoco kana nyĩmbo thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ kũhunjia marahunjia. Nĩgetha mwathani ũmahe wathĩki mahinda marĩa marĩkanĩra ma gũcemania, mwathani magoka me ngwatanĩro na makaruta wĩra ũcio. Amwe nĩ akũrũ mũno Ngai, na nĩtũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa na kĩheo kĩao wanamahe. Mwathani ndũkanetĩkĩre manoge, na rĩu mwaka wa 2023 nĩtwamahoera kĩrathimo gĩaku, na makĩanjĩria maũndũ marĩa mothe mekwanjia nĩ ũndũ wa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa festival iria irĩ kuo, na ciũngano ciothe marĩũnganaga na ningĩ kũharĩria nyĩmbo cia gũtongoria thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Wĩtĩkĩre Ngai kũmagĩa mbere. Ahoya kĩbari gĩaku mwathani igũrũ rĩao, kũrĩ mwarimũ ũrĩa marutaga Ngai, marohe kũmwathĩkĩra mũno na kũmũigua, nake mwathani agakwĩnyihĩria na Ngai Ithe witũ eke maũndũ marĩa. Nĩtũkwenda kuona kwaya ĩno ĩkĩarama, ona ĩkĩarahũka mwathani ya gĩthũngũ nayo, ona ningĩ ona ciana citũ, na no tũrĩkũgocaga na kĩheo gĩkĩ maheana gĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũmagitĩra, kĩrotuĩka mbegũ ya gũtũma mwathani mahote kũgĩa na vision ĩngĩ njerũ na ũinĩre ũngĩ mwerũ, kĩmarathime makiuma na magĩcoka. Takĩo kĩrathimo kĩheo gĩkĩ ũkĩrathime ũtungata-inĩ waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ, amen. Rĩu no mũine rwĩmbo rũrĩa mũkũina nĩgetha tũcoke tũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ.
amuongerere hinya na wendo muingi tugitungata Ngai uyu. Tukuria church warden oke anyiti andu ugeni getha tukinye ikinya riu ringi. Andu akwa na arata akwa thiini wa Mwathani kire ndimugeithie na ngeithi njega cia Mwathani witu Jesu Kristo. Muriega ringi. God is good and all the time, and that is wow. Andu akwa na arata akwa maritwa makwa ni undu wa geni tago Johnson Kinuthia Cudi na mahinda ma ningeneire Mwathani ni undu wa kunjigana kireo kia muci wa matu-ini. Kamweka gaka ndikoe nigetha ndikimunyite ogeni inyu mukite guthoma na ithuĩ muthenya wa umuthi ti itherũ mũndũ eigue harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya hau nĩtwendaga kũmenya kana twĩna ageni arĩa tũtathomaga nao marũgame na igũrũ nĩgetha tũkĩmone na tũkĩmahe ngeithi. Ageni kuma nja ya Paris o harĩa ũrĩ rũgama na igũrũ nĩgetha tũmuone wega. Ona arĩa mena kũrĩa nja nĩ marũgame. Mugeni utathomaga gũkũ nĩ wega kũrũgama nĩgetha tũkuone nawe ũtuone wega. Thank you ageni aitũ, nĩtwendete ageni mũno no nĩ mwaingĩha mũno tingĩhota kũmũhe o mũndũ. Mũigue atĩ nĩtwakena nĩ gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ mwacoka cikaro cianyu mũthiĩ na ngeithi nyingĩ mũno cia Kristiano othe a kanitha wa Ndenderu. Karai thĩ. Thank you. Na nĩ ũndũ wa interest of time mutungatĩri araiga mũma appreciate na no wega ona kuoya mũngĩina ũrĩa mũinaga ngwĩciria acio nĩ megũkena nĩ magoka rĩngĩ. Thank you. Nĩ wega. Thank you once again. Nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mahana mũnjĩtĩkĩrie ngwete o ũndũ ũmwe tu na mwamũkĩre na ngoro njega. Wa mbere nĩ ngwenda gũtangatha atĩ he mũthuri wokaga gũkũ kana mwanake mũthuri twathomaga nake gũkũ wĩtagwo John wa Ndũngi, John wa Werũ wa Ndũngi, na nĩ erĩgĩte gũkũ raciye wengi na nĩ atũpromisire nĩ ekũnyitanĩra na ithuĩ ũhoro wa mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ tũraka nĩ aheanĩte kĩndũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na harambĩ, no nĩ aigire agĩthiĩ nĩ anjĩrire agĩthiĩ nĩ arĩtũririkanaga, na rĩu nĩ arandũmĩire 20,000 ciake hici ingĩre ndirisha-inĩ na arandũmĩra 2,000 cia mamu wao. Ithuĩ ũguo ti wega? Rĩu hau nĩ hega kũruta ũhoro ũcio theri tondũ mũndũ ũcio nĩ mũrakĩmenya ekũraihu. Arĩa maigua ũhoro ũcio mamwĩre nĩ ikinyĩte moko-inĩ mwega tondũ i moko-inĩ ma kanitha ũyũ andũ arĩa mehokeirwo. Thank you once again. Kwenda gũkĩria hau nĩ ũndũ wa interest of time. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria na tũgĩthiĩ na mbere na service na ũhoro ũcio wa kwendana. God bless you all. Thank you. Hello. Mũtungatĩri ngwĩciragia nĩwe kũmwĩta no wega tondũ nĩ ahe chance ĩyo ndĩmwĩte. He mũrata wakwa mũno makĩria na nĩ twaragia nake mũno mahinda maingĩ, na kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ rĩrĩa twambĩrĩirie gwĩkĩra foundation nĩ ndamwĩtĩte na nĩ andũmĩire mbeca na nĩ ndaneanire 40,000. Ũguo nĩ founder na njĩra ĩngĩ nĩwe wambĩrĩirie mũthingi hamwe na ithuĩ, na rĩu nĩ ndamwĩrire nĩ tũrekĩra ndirisha, akĩnjĩra nĩ ngoka kũheana ndirisha na akĩgweta mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ mũkinyu. No tuge kwa bahati nzuri baya ndanahota gũka na nĩ tũkorwo nĩ mũtumia wake kĩrĩa kĩgiri oke
rekei ndĩmwĩte haha nĩgetha yarie ndikarie ũrĩa gũtarĩ. Etagwo nyina wa Peter kana Jane. Jane, karibu hapa. Tungatĩrĩ nĩ akũhe rũtha warie. Makofi kwake. Nĩ arata aitũ mũno mũno na ikaraga kũrĩa Runda na nĩ mũndũ wa goro mũno, nĩ ateithanagia na makanitha mũno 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 makĩria tondũ ndanathiĩ harambĩ-inĩ ciao manjĩtĩte. Karibu wa Peter. Mwathani akumio. Nĩ niĩ ndetwo mũrata na ndanoka kanitha ĩno mũno. Nĩ twĩtagwo nĩ ithe wa Kĩnũthia na nyina wa Kĩnũthia, na nĩ matwĩrire menaga nyũmba njerũ ya Mwathani maraka na tũkiuga tũkwambanĩrĩria nao foundation. Athia ndĩrarĩ mũgeni wa kanitha kũrĩa gwitũ Nyathũna, St Paul Nyathũna nĩkuo thomaga, na ngĩmeta na nyina wa Kĩnũthia na magĩũka makĩndithĩka wega, tũkĩmera na ithuĩ nĩ twamũcarĩria mũthenya ũmwe tũke tũmũrehere ndirica, na mũthenya nĩ ũmũthĩ wakinya. No nĩ tũgũkaga na mũthuri wakwa akorwo ena kĩhoma kĩũru ona njiga haha na acoka, na njĩra ndehota gũikarania na andũ ena kĩhoma kĩu, no nĩ anjĩrire ndĩmũhe ngeithi. Etagwo John mũrĩmi wa Kĩnyanjui na niĩ njĩtagwo Jane wa Kĩnyanjui, na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani na tungataga kũrĩa Nyathũna ACK, na tumĩte kũu Nyathũna nĩkuo aciarĩtwo, nĩkuo mũciĩ, koguo Nyathũna na Ndenderũ nĩ hakuhĩ. Rĩrĩa mwagĩa na bata mũgatwĩra, ti haraya, na tũikara haha Runda, tũhĩtũkagĩra haha kanitha-inĩ ũyũ tũgĩthiĩ kũrĩa tũrathiĩ. Na rĩu niĩ kũndũmĩte na ngiribote atĩ mũgũre ndirica waugire na cie haha. Andũ akwa na arata akwa, nĩ wega kũgĩa na arata tondũ arata nĩ asset. Wĩre ithe wa Peter nĩ twakena mũno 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 kĩria, na mũmere atĩa marĩ me nĩgetha matũheage nyingĩ. God bless you. Thank you nĩ gũka. Thank you muno Elia Dean nĩ ũndũ wa mweke ũyũ, nĩgetha tũrehe maũndũ marĩa me mbere itũ wiki ĩno ona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai nyambe ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia mwendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. Nĩ ũndũ wa ciageni ndĩgĩtagwo Peter Njoroge wa Mwendia. Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, ona mũthenya wa ũmũthĩ no ndĩramũkenera nĩ ũndũ wa wendo ũcio wake na ũtugi wake. Maũndũ marĩa twĩ namo mahiana ta ũũ: ngwatanĩro ya Gĩtuamba ĩgakorwo kwa Elizabeth Nyagacũ, na kwa Nyagacũ nĩ hau thutha wa Matuka. Ngwatanĩro ya Rwaka ĩgakorwo kwa Jane wa Nene, na rĩtwa rĩngĩ nĩtagwo wa Mũkuhĩ. Nayo ngwatanĩro ya Kĩanjogu ĩgakorwo kwa Margaret Mũmbi wa Tisha. Nayo ngwatanĩro ya Kagondo ĩgakorwo kwa Josephine wa Njikũ wa Wakĩbĩ, na nĩetagwo na rĩtwa rĩngĩ wa Karo. Kuma metha-inĩ ya Mothers Union nĩ tũramenyithia atĩ atumia arĩa othe mekwenda kwĩyandĩkithia nĩgetha matuĩke a gĩkundi kĩa Mothers Union nĩ marorio meyandĩkithie na chairlady witũ, na atumia othe nĩ mararikanio mambĩrĩrie gũcokia kandi ciao cia blue, iria cia blue. Na kuo kuma metha-inĩ ya mũtungatĩri witũ nĩ tũraririkanio atĩ ũmũthĩ nĩguo tũkũrĩkĩrĩria ũhoro wa ithurano, tũgũkorwo na ithurano ũmũthĩ, na tũgacoka tũkaririkanio atĩ nĩ twaigire nĩ tũgwĩka harambĩ fundraising mweri 2 mweri wena mwaka ũyũ twĩnaguo, na andũ nĩ megũthiĩ na mbere makĩandĩkithagia pledges ciao, na
nĩ tũgũgĩthiĩ tũkĩharagĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio kĩũmbe. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa irathi cia moko, nĩ irakorwo kuo o mũthenya wa Sunday thutha wa gĩthomo gĩa kerĩ gĩa gĩthũngũ, na nĩ tũraririkania atĩ kiumia gĩkĩ tũrorete nĩguo ũgakorwo arĩ mũico wa ciana kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa irathi icio cia kĩbatithio oro ũndũ ũmwe na cia moko. Aya macemanagia kũrĩa kanitha ũrĩa tũraka kũrĩa igũrũ, ona ũmũthĩ no kuo maima na no kuo magakorwo marĩ mũthenya ũcio ũngĩ tũgaka Sunday. Ũhoro ũcio ũngĩ wa gũtũririkania nĩ ũhoro wa kiumia gĩkĩ tũrorete nĩguo tũgakorwo tũkĩdedicate kana tũkĩhoera halls icio irahũthĩrwo nĩ ciana citũ mweri 19 nĩ ũndũ tũgagĩkorwo twĩna ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio ũgatongorio nĩ mũbishop witũ Bishop Charles. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa mahoya. Nĩ tũkoretwo tũwokĩte na bishop rita rĩa mbere na rĩa kerĩ, na rĩa kerĩ mahoya marĩa twekirie bahasha-inĩ macio tũtirĩ tũrahoera, na mahoya macio magakorwo kuo mweri 24 mweri ũyũ wa ĩrĩ, na magakorwo kũrĩa St Peters Ndũnyũ Wangigĩ kwanjĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Naguo kuma department ya ciana nĩ tũramenyithio atĩ form 4 arĩa maraumire form 4 ũmũthĩ nĩ megũkorwo mena fellowship ya kũnyuanĩra kahũa na family ya Vine family, na ũhoro ũcio ũgũkorwo kuo ũmũthĩ thaa 8 cia mĩaraho. Aya nao megũcemania o kũrĩa maracemania kũrĩa igũrũ upstairs, na aciari nĩ marorio metĩkĩre kũringĩrĩria ciana ciao igĩage ngwatanĩro hamwe na ayuthi arĩa angĩ. Nayo kuma department-inĩ ya kama nĩ tũramenyithio me hamwe mena Mothers Union mũthenya wa ũcio tũgakorwo na dedication mweri 19, atumia na kama magetĩkĩra makorwo mehumbĩte uniform yao ya diocese. Maũndũ macio mangĩ mahiana ta ũũ: nĩ twĩtĩtwo cai nĩ Martha Jerry na Chris Mwendia me hamwe na aciari ao, hamwe Mr. Paul Mwangi na Joyce Mwende me hamwe na Dr. Zabron Vudi na Canon Juliet Muthoni. Maratwĩtĩra cai nĩ ũndũ ũhiki wa ciana ciao ũrĩa ũgakorwo kuo Jume ĩno tũrorete mweri 18 kũrĩa ACK Emmanuel Church Karori, na thutha reception igakorwo oro kũu compound -inĩ ĩyo. Maũndũ macio mangĩ nĩ imenyithia ciĩkuo. Ithuĩ family ya James Gĩkũũri kana wa nyũmba nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa Florence Wangari Gĩkũũri, nĩ etagwo na rĩtwa rĩngĩ wa Mercy. Nĩ mwarĩ wa Solomon Kĩnuthia Gatoru kana Mũthũka, ona rĩtwa rĩngĩ nĩ etagwo kĩgĩdige kuga rĩu rĩngĩ tondũ mahoya na macakaya nĩ gwake mũciĩ. Nĩ tũramũhoya na gĩtĩo mũke harambĩ gwake ũmũthĩ nĩ ũndũ thaa 8 nĩ ũndũ wa gũcaria mbia cia thibitarĩ. Gwake nĩ hakuhĩ na thukuru ĩrĩa haha Mũtũri ĩtagwo Foresight Academy, mena bill ya ciringi 600 handũ-inĩ ha family twĩtĩtwo nĩ Solomon Kĩnuthia. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Moses Gĩtaũ Njabi kĩrĩa kĩronekanire ira Jumamothi. Nĩ mwana wa Eunice Njabi, maciaranĩirwo na Stanley Mungai Njabi na mũtigaire William
Kimani wa Njambi andå a nyå mba na arata maracemania kwao mũciĩ kĩa Njogu hakuhĩ na Mothers Mercy kũhoya na kũharĩria mathiko. Mahoya na mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ handũ-inĩ ha family Stanley Mungai wa Njambi. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jedida Jerry Kariuki. Ũyũ Kariuki nĩwe Zabron na nĩetagwo na rĩtwa rĩngĩ wa Mura. Nĩ mwarĩ wa nyina na Kamau Zabron na Njũgũna wa Zabron. Kwao nĩ hakuhĩ na kanitha wa Soul Winning. Mahoya na macakaya nĩ kwao mũciĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi mweri 16 wa ithe mũgũnda-inĩ Maera Farm Naivasha. Nĩ matũhoya gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ. Kĩmenyithia gĩkĩ tũreheirwo nĩ Mr. Mudia. Kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane wa Mbui Kamau kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Jumatatũ thaa 4 cia rũcinĩ thibitarĩ wa Naivasha General Hospital. Nĩ nyina wa Sarah Muthoni Mugacia wa itũũra rĩa Ndenderũ Kagondo. Andũ na arata maracemania gwake mũciĩ o mũthenya nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine thaa 4 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Naivasha Hospital mortuary thaa 2 cia rũcinĩ na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Karate ga Akurino. Nĩ niĩ handũ-inĩ ha family Sarah Muthoni Mugacia. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ, tiga nĩ tũkĩna form cia pledges. Angĩkorwo he mũndũ toete form ya pledge no oe kuma kwĩ John Megwe. Ndiũka mekuoya thaa ici kana mwerĩta ona. Nĩngwenda kũhe ũhoro wa kĩhikanio kĩa Charles Mwendia Vudi. Nĩ mũrũ wa Zabron Vudi na Juliet Muthoni. Itũũra rĩake nĩ rĩa Ndenderũ, Kiambaa Sub County, Kiambu County, kanitha wake nĩ wa St. Andrews Ndenderũ na parish ya Ndenderũ. Makĩhikana mũirĩtu ũgwĩtwo Martha Jerry wa Mwangi, nĩ mwarĩ wa Paul Mwangi na Joyce Mwende nĩ wa Kĩharũ Sublocation Murang'a County. Kanitha wake nĩ wa St. Peters Mũkũria Hũngũ, parish-inĩ ya Mũkũria Hũngũ. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ kĩmenyithia kana kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria andũ acio erĩ magwatanio na kĩhikanio gĩtheru, nĩ agĩ nĩ kuuga na ĩno nĩ hĩndĩ ya gatatũ ya kwanĩrĩra ũhoro ũcio. Kũngĩaga kĩgiria, ũhiki ũcio ũgakorwo kuo mũthenya wa Juma mweri 18 mweri wa kerĩ thaa 4 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Emmanuel Church Karori. Mwathani agocwo. Maũndũ merĩ ngwenda kuongerera hinya tũtanathiĩ hau hangĩ nĩ atĩ mũthenya wa Kiumia toguo kwerwo tũgathoma gĩthomo kĩmwe ithuothe kanitha wothe thaa 3 na tũgathomera kanitha ũcio mwerũ. Bishop agoka nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ, atũrathimĩre halls icio cikũrĩrwo tũrĩkĩtie nĩ ũndũ wa wĩra wa ciana, acoke atũtware kanitha ũcio mwerũ atũtige tũthomagĩre kuo, na acoke eke service ya gũthahũra kanitha ũyũ nĩgetha tũtinie gĩcunjĩ gĩkĩ kĩ haha thutha tũhote kũgĩa na entrance ya kanitha ũrĩa mwerũ. Koguo mau nĩmo magongona marĩa matatũ Bishop agoka gwĩka, na twakĩmũria tũmagetĩkĩra gũka na mũige mathaa na andũ makanyita. Ũmũthĩ twaigire gĩthomo nĩ kĩmwe gĩa Gĩthũngũ, angĩ arĩa mokaga gĩthomo gĩa thaa 1 nĩ megũkĩte. Rĩu na inyuĩ mũtikanoke thaa 5 tondũ gĩthomo nĩ gĩceragĩrwo. Twĩ hamwe rĩu thaa 3 tũkorwo twĩ kuo, atumia na andũ arĩa othe me uniform ya kanitha metĩkĩre gũka nĩgetha tũkaharĩria gũkorwo tweteire mũbishofu. Twĩ hamwe twĩkĩre ũhoro ũcio. Ũcio ũngĩ nĩ ũcio wagwetwo fomu, na ndaigua ũkĩgwetwo ta kũhũthia no ndĩ nĩ mwerirwo Kiumia nĩ church warden atĩ na nĩ mũĩ twaigire tũrenda milioni 20 mwaka nĩgetha tũrĩki kanitha ũrĩa, na kũrĩ maihũrĩtie kũrĩ mataihũrĩtie fomu ciaheanwo. Ndũĩ nĩ tũiguaga kũrĩ andũ moigire nĩ ciake iraheanwo, nĩ wega gũtuĩka athĩki mwaka ũyũ wa kwamũkĩra. Ta rĩu nĩ mũikarĩte icio mũikarĩre, nĩ mũraigua mũikarĩre wega mũno.
niguo muikaragira tene niguo muikaragira tene aria mokaga ni muraigua kwina ugaruruku mutiraganda wira ucio ni mukristiano urarutire atoretio ti ithue Jeremia ona ndoya na gutiri andu moe haha no ni njui uri urekire horo ucio aranjue mutungati no njikire ria mwandu ikire ingemugiria kire ndio gutwara kundu kungi akuigua horo ucio waku ni ukaigua ni waku no riu karoho kau shaitani aikagia gakunjuga karoto mathiini wa kanitha uyu kamugwe kau toni ndikaiguite ona riu githomo gia Gikuyu ria twaikara no gutenegena na kuria tigai kunegena tutikaraga tugika uru endo wakwa mwathani wa mwathani twikaga tugika wega ta muthi tucereirwo toni muni twana ihoro wake oneke twinakio ithura no giko na ihenya kina ihenya ndagika imwe githire ni tondu no muhaka giko na tutige kunegena tureciragia horo icio tiguka kuhingurwo kana igioka kurathimwo tutigucia karangi anderi andu agithomo gia githungu muthenya ungi ndi mukirore wa bara ngikira hau ngiona ngari yarugama haha ngihingo-ini ndacokire ngiuka mundu ucio akirugama akijani ni arenda kuona kimani ndi ndakuona na ndikui kijani ndi mukristiano wa guku ngimwona ni njui ya kristiano rwe ndi ndakuona twagicokire nake tugiuka akijira ni ndari wa guku ithu twambire githomo gia githungu no ndacokire ngithie aikejira tugithie ndetha ici kwane gathaga cai ndiwe ka kwane gacai ndenda kumutiga nja nyambe nywe cai nicoka ngigira karo mwire oke anywe tunywe cai akijira ate ona njete mutumia wakoke akijona itak tutanywete cai ri nie Ngai aranjiririe atiriri mwako ni urakwo mwako mwega muno na ndina kindu haha ngimwira iga hau nginya ria mutumia okire ngimenya mutumia akinengera 150 eko ithe woria ithe wa Njoki Igogo ithe wa Njoki wa Igogo weha ukahaha atiro domuru ndiragwika gwende wira kristiano ya atiriri hindi yo rucini ndagukori haria mwako-ini ndakwirite ati ndamukorire rucini ena stress nyingi biu nginya nani ngĩigua ndamaka no hakiri maundu maratwaririe no ndoima haha thutha wa mathaa meri tuokite kurehe mundu wa dirisha ukanja ni murakirehe mundu mbeca ikuma ku no ikimrake tuthime nitukumenya tugwika ati no thutha wa mathaa meri ngiuma ngithi kuria ndathire nyingi akihurira thimu akijia atiri mahoya makwa ri anga ni macokaga he mundu oka haha na ni ahe ngiri 150 na kiwe kwendeithie rangi ni gucari kwenda kuga thegi mutugate na oyo oguo tondu cudi uyu cudi uyu riu na kiama giake ona mutuonaga ri kaingi mutinyo na githomo gia Gikuyu twathi kuria twacira macoka magathi makandiga ni ngukorwo tari ni foreman guku riu ni turagatha Ngai na nikio turamuha tutige gwitigira na twaigire milioni 20 ri ni ikuoneka twathamia ciana kuria ri pension maramakuire othe maramarehe guku iguru riu ri kirathi kimwe na tige koroge ni na mama twaragi mwarehe ciana guku na kwina rukungu wa mundu ungi aranjira ni meguikara arahe 50,000 na rucio kirathi kiu ni gikwanjia kuhurwo plaster nigetha ciana icio nacio cigwo ta ciana icio ingi ndirakimuhoya andu akwa thiini wa mwathani tukiruta indo iria tukuruta ni undu wa mwathani ona ucio wa Kinyanjui ni oka na angi ni meguka nawe na fomu yo ihurie uri utaihuririe urutire kiria kwirutira Ngai oko ni thahabu kana silver kana rufao kana rucuiri ukuruta Ngai arokurathima aria mena gicigo 10 rugama ina iguru gicigo 10 kirutagwo ni undu nyumba ya Ngai igie na muthitho na gicigo 10 gitwaragwo nyumba-ini haria mundu atungatagirwo tondu kuu nikuo ahinguragirwo irathimo
akona indo ingĩ nyingĩ na Ngai akamweheria ciana ngĩ, naguo wĩra wa Ngai ũgathiĩ na mbere. Rekei tũhoe. Twagũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ. Thengio nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ kĩ haha Mwathani, kĩrĩa Mwathani wa ũhete na makamũra gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩ mekwaiga gũkĩrehe nyũmba-inĩ yaku. Ũrokĩrathima gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa nyũmba na kũrĩa kũngĩ ũngĩgĩcitũma. Na ningĩ Ngai wĩtĩkĩre kũmahingũrĩra ndirica ciaku cia na igũrũ na kũmehereria ciana ngĩ, na nĩgetha Ngai monage ingĩ nyingĩ cia ũtungata waku na cia motungata mao, tondũ Ngai wa gĩko kĩkĩ megwĩka. Ũrokĩrathima icio na iria ingĩ cigũikio pay bill-inĩ, ona iria cingĩkorwo mũndũ aikĩtie arĩa maikagia gatagatĩ-inĩ ga kiumia, tondũ no tũcionaga Ngai igĩũka gĩcirathime na ituĩke cia ũtungata waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ, thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Gĩkiei nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo, menya ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩ nakĩo, ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Mwathi wakwa, ngwenda nyumbũre nĩ ndaheirwo, ngumbũra nakĩ nĩ ndaheirwo, indo ciakwa ndĩrĩ o mũramati, na nĩngoiga ũrĩa cianahũthĩrwo, ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Mũnjĩtĩkĩri njũrie treasurer, nĩndaririkana ũkũmũnderĩte nĩngwamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, no please ĩtĩkĩra nĩ ũndũ ũrĩa mahinda mahana, kwĩna maũndũ maingĩ matigarĩte, na nĩngũkwĩra ũnyone nĩgetha tũbange mũthenya ũrĩa ngũkwamũkĩra. Tũrie treasurer oke nĩgetha atũrehere auditor witũ, nĩgetha atũrehere mathabu maitũ ma mwaka ũcio ũrathirire. Thank you muno Area Dean nĩ kũhe mweke ũyũ. Kanitha nĩ ngũmũgeithia na ngeithi cia Mwathani. Mũrĩega? Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ Jeremia Mũtara wa Gĩtaũ. Ndegweta tondũ haha ndũgamaga rito rĩmwe mwaka. Mwathani agocwo. Rĩu ngacoka ngarũgama ningĩ thutha wa mwaka ũngĩ ũmwe nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa ũmũthĩ gĩa gũkorwo tũkĩrehe mathabu ma mwaka ũcio ũrahĩtũkire wa 2022. Nyambe hakwa ta treasurer ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũkorwo mũhete mweke ũcio na Ngai agũteithia kũrutithania wĩra wega na wabici ĩrĩa ĩho. Njoke ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũheana indo cianyu, maũndũ mothe marĩa tũhotete gwĩka kanitha-inĩ ũyũ. Ona tũgĩkaga harambĩ ndikuona andũ aingĩ mokaga kuma na nja, chairman, nĩ indo iria mũheanaga, na ũndũ ũcio hakwa nĩ ũngenagia na ngona wĩ mwega wa gwĩtĩĩra atĩ o ithuĩ o ũguo ũrĩa tũngĩona twĩna ũhĩnju witũ kana ta tũtarĩ, Ngai nĩ aratũteithia tũkahota kũruta indo na ikahota gwĩka maũndũ manene ta marĩa tũrona na marĩa tũkona wega Sunday kana kiumia gĩkĩ kĩroka, mũbicobu oka gũtũrathimĩra kanitha ũrĩa mwerũ. Ngiuga ũguo njuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkĩmũrehera mathabu ma mwaka ũcio wa 2022, na nĩ tũrĩ na auditor ũrĩa ũtwĩkĩire mathabu na nowe wekĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ ngũoya mweke ũyũ ndĩmũkaribishe Madam Jerry CPA oke nĩgetha atũtarĩrie ũrĩa tũhotete gwĩka kĩ mathabu mwaka ũcio wahĩtũka, na nĩ tũgũcoka tũgĩe na mweke wa kũria ciũria. Mũtungatĩri nĩ egũtũtongoria hau hange. Karibu Madam Jerry. Mwathani agocwo.
Muriega mathama mameraho. Nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na nĩ ngũcokeria ngatho mũtungatĩri na kĩama gĩake nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria nĩgetha tũgĩe na mweke wa gũtara mathabu. Ndiũĩ Gĩkũyũ kĩega gĩa kuga auditor nĩ kuga atĩa. Nĩ mwamenya. Thank you. Ũguo gũthũrima. Thank you. Rĩu kĩu ndĩndagĩa na vocabulary njerũ. Ngwĩciria ndanamĩigua no ndindahũthĩra kiugo kĩu niĩ mwenyewe. Thank you very much. Njĩtagwo Njeri, ũguo mwero na nĩ nyendete Kristo nĩ kũnjiguĩra tha na kũhonokia. Ona ngĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe, ũguo nĩguo kĩragia ngoro yakwa mũno makĩria, na ndĩ mũthii wa rũgendo na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe nĩũgakinya ngatuĩka kuona Kristo ũcio wangwĩrĩire Ngai amũrathime. Mathabu mau tũrathoma nĩ karatathi kuma namba 1 nginya 13. Kwĩna maya mekũhũthĩrĩtwo thĩinĩ wa gĩthomo kĩu kĩngĩ. Koguo no ngathĩrĩrie Kristo makĩheanaga maratathi tiguo. Nĩ ngugaga ndinaga no njugire atĩ Mwathani nĩ mwega hingo ciothe na nĩwe tũkinyithĩtie. Tũgĩthoma mathabu mau nĩ tũkwenda tũririkane ũndũ ũmwe atĩ tũgĩthoma mathabu maya maringithanagio ma mwaka wa 2021 na mwaka wa 2020. Na ũndũ ũngĩ tũkwagĩrĩirwo kũririkana nĩ atĩ tũgĩũka mwaka wa 2021 tũimĩte thĩinĩ wa mwaka wa COVID. Koguo hingo nĩguo gwanjĩtie gũcoka economy kahora kahora, tondũ nĩ njiguire thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ makĩũria mũno ciũria nĩkĩ kĩna kĩongererekeite mũno ũguo. Rĩrĩa njiguire makĩũria ciũria ta icio ndaririkanio atĩ hingo nĩ tũimĩte COVID. Koguo mwaka wa 2021 ona gũkorwo nĩguo andũ nĩ marahũkĩte na magacokereria mawĩra mao, maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa kanitha matiakĩrĩ maingĩ mũno. Koguo hihi nĩ ũndũ wa ũguo mwahota kuona hihi kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ monekete thĩinĩ wa mwaka wa 2022. No inyuĩ nĩ mũgũkĩonera nĩgetha mũhote gwĩtuĩra cira. Nĩ tũgũthiĩ kuma karatathi kau ka mbere. Nĩ ngũmwĩrĩte maratathi mathabu makoragwo me maingĩ, booklet ya tũratathi 13. Koguo tũtigithoma tuothe, kĩrĩa twĩnakĩo nĩ gĩgũtũteithia tũhote kuona hihi thĩinĩ wa mwaka ũcio wa 2022 gwathire atĩa. Ũhoro ũkoniĩ mbeca iria cionganirwo thĩinĩ wa kanitha na ũrĩa ciacokire cikĩhũthĩka. Thutha wa mĩaka 2 o kanitha-inĩ wa diocese ĩno ya Mount Kenya South, ona ndĩreciria ona diocese iria ingĩ nĩ ngoretwo thĩinĩ wa Diocese of Murang'a, ona no makoragwo ũndũ ũmwe. Nĩ gũkoragwo na ũhoro wa ithurano, na gũthuranagwo nĩ tondũ no nginyagia mwaruta mbia cikorwo na andũ arĩa maraciramata kana maratuĩra cira ũrĩa cikũhũthĩka. Koguo nĩ tũkuona ũrĩa mwanganirie mbeca na ũrĩa mbeca icio ciacokire cikĩhũthĩrwo, na athuri aya a kanitha nĩo mahũthagĩra mbia icio kũringana na budget ĩrĩa mũgũgĩthondeka. Ũrĩa ũratongoria no ũnjenjerie slide. Thank you. Karatathi kau ĩnako getagwo Statement of Comprehensive Income, kana nĩ gũkonanagia mbia iria ciaingĩrire thĩinĩ wa kanitha, iria mwahothire na iria ciaingĩrire nĩ tondũ nĩ mũrĩ na nyũmba cia gũkomborithio, ciothe ciaturanirwo ciĩtagwo income. O mũndũ ngwĩciria nĩoĩ ũhoro ũcio atĩ nĩ gũkoragwo na ũhoro wa mbeca iria cikũingĩra cigetwo income na ũrĩa ciacokire cikĩhũthĩrwo. Na nĩguo tũkwamba gũthoma thĩinĩ wa gĩthomo ũhoro wa mĩhothi nĩyo tũreta service collection, nĩguo muonganirio mirioni 4,059 mwaka-inĩ ũcio ũngĩ warĩ mirioni 5,367. Na tondũ gĩkoyo gĩakwa nĩ gĩthiaga gĩgathira-rĩ, stock ĩgathira-rĩ, mũnjĩtĩkĩrie thome cia 2022
gitanathira na ihenya nigetha ngorwo ndarikia niguo niguo thank you mundu agaikia ritho akona mwaka wa 2021 gwathiite atia niguo thank you gicunjĩ gĩa 10 nĩ mwahothire milioni 4,761 special collections nĩ gukoragwo na mĩhothi ĩngĩ tofauti yatukanio yothe ciokire 748 nĩ mũrĩ nyũmba cia gũkomborithio nĩ yoretwo rental income kuma nyũmba cia gũkomborithio nĩ muonganirie milioni 2,160 nĩ mũrĩ na ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho o toguo mũgũcokagia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ milioni 2,225 mbeca ciothe cia mĩhothi ciaturanĩrwo cirokaga milioni 13,856 ũngĩringithania na mwaka ũcio ũngĩ ciarĩ milioni 12,237 thĩinĩ wa mwaka wa 2021 nĩ mũrĩ na mbeca muonire tũracita extraordinary income nĩ tondũ mbeca icio tiria ciũkaga o kawaida nĩ muoete milioni 1,583 nĩkĩo mbeca icio ciothe ciaturanĩrwo rĩu ciĩ hamwe cigoka nĩ ciroka ta ciringanĩte tondũ ũrona milioni 13,800 mĩena yerĩ ũkona mbeca icio nĩ ciaringana nĩ kuonania mwaka-inĩ wa 2022 ũhoro ũkoniĩ kũngania kwa mbeca kwa mwaka wa 2022 nĩ mwekire wega hena karatathi mũtarĩ nako no nĩ mũkũrora thĩinĩ wa PowerPoint ĩrĩa twĩnayo ũrore projection tuone ũrĩa mĩhothi ĩyo yonganĩtio gĩthomo kĩa gĩthũngũ mahothire mbia milioni 1,464 gĩthomo gĩkĩ kĩanyu gĩa gĩkũyũ mwahothire milioni 1,160 nĩ mwahothire na paybill arĩa mahothaga na paybill 964 gĩthomo gĩa Sunday school monganirie 470 na nĩcio mbeca icio tũkuonete ciaturanĩrwo ciothe ciroka milioni 4,059 ikaringithanio na cia mwaka ũcio ũngĩ milioni 5,367 ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 kĩhana ta ũũ gĩthomo gĩa gĩthũngũ milioni 1,260 gĩthomo gĩkĩ gĩa gĩkũyũ milioni 1,580 thĩinĩ wa mwaka wa 2021 ũhoro wa paybill ndwahotete kũgayũkanio no thĩinĩ wa mwaka wa 2022 nĩ marahotire kũgayũkanio mbeca iria ciingĩrĩte ciĩ tithe na iria ciingĩrĩte ciĩ mũhothi wa kawaida na nĩcio icio tũrona hau cia tithe ciarĩ milioni 1,975 koguo ũngĩkorwo we tithe yaku ũheanaga na paybill mbeca ciaku ciĩ hau ona gũtuĩka wĩ gĩthomo-inĩ gĩa gĩkũyũ ũngĩkorwo ndwaheanire cash mbeca ciaku ciĩ hau milioni-inĩ ĩyo ya paybill ciothe ciaturanĩrwo nĩ milioni 4,761 na tũgakĩona mbeca icio nĩ ciambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩnene kuma milioni 2,679 nĩ ngugĩte nĩ mũrĩ na nyũmba cia gũkomborithio he nyũmba mwĩtaga Kama House Kama House ĩheaga kanitha 967 Lily of the Valley maheaga kanitha rent mwaka-inĩ wa 2022 960 Mothers Union nyũmba ciao ciheaga kanitha 233 ciothe ciaturanĩrwo nĩ milioni 1,160 sorry thank you koguo nĩ mũrathikĩrĩria thank you milioni 1,160 no ndacokera ũrĩa ndaiga thank you ndiamwĩra nĩ gĩthiaga gĩgathira thank you nĩ tondũ nĩ ndaigua nĩ mũrathikĩrĩria na nĩ mũrarũmĩrĩra mwathani amũrathime mahũthĩro maya makonainie na nyũmba icio cia gũkomborithio o ta ũrĩa mũĩ mahinda maingĩ na maingĩ andũ maheana mwakorwo na nyũmba kwĩ mahũthĩro makonainie na nyũmba icio one of the ũndũ ũmwe wa mahũthĩro mau nĩ tondũ nĩ mũrĩ na agent ũcio nĩ arĩhĩtwo 50,000 security 96,000 nĩ kũrĩ
na caretaker na nĩ arĩhĩtwo 76,000. Nĩ kũrĩ na token ĩrĩa ya security ĩrĩhagwo 12,000. Mahũthĩro mau mothe maturanĩrwo nĩ 236,000. Na rĩu mbeca iria mwaringithania mbeca iria muonganirie na ciarutwo mahũthĩro, nyũmba icio ciramũheire 1,924,000. Tucoke tuthie mahũthĩro ma kawaida. Mahũthĩro marĩa makonainie na kanitha ma kawaida nimo mau mandĩkĩtwo hau thĩinĩ wa diocese. Ũhoro wa diocese nĩ kũrĩ quota, gũtirĩ mũndũ takoragwo akĩmenya nĩ kũrĩ quota ĩrĩhagwo 3,168. Quota ĩyo ĩna archdiaconary quota na cia dinary, koguo ciothe citukanĩte hau. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa mĩcara, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ aruti a wĩra thĩinĩ wa kanitha wanyu, na allowances iria ciheanagwo 3,974,000. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa ũheani, gifts, tokens, donations 1,276,000. Mbeca icio tũkũgwetete hau nĩ ngũtarĩirie ikonainie na rent income, nyũmba cianyu cia gũkomborithio 2,236. Nĩ kũrĩ na refreshment, nĩ gũkoragwo na mĩcemanio na nĩ gũkoragwo na ũhoro wa ageni na cai ũrĩa ũnyuagwo na refreshments 816. Nĩ kũrĩ na service bills, nĩ mũkĩrĩhaga thitima na maũndũ ta mau 1,182. Nĩ kũrĩ na seminar na retreat ciathirwo mwaka ũcio 1,424,024. Security 801,000. Printing and stationery, ũhoro wa maratathi na gũcaba maũndũ makonainie ũguo 1,107. Repairs and maintenance 1,185. Traveling iroka 376,000. Thakaramedi 74,405. Kanitha nĩ waheire kĩama kĩa development 1,000,000. Department nĩ cirahũthĩrire 392. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa ũtari wa mathabu 37,000. Kwĩna mahũthĩro mangĩ manyinyanyi matukanĩtio maroka 1,147. Depreciation ti mbeca cirĩhĩtwo mũndũ nĩ ũndũ wa kĩmathabu, atĩ tondũ nĩ mũrahũthĩra indo iria cihũthĩkaga cia assets. Nĩ kũrĩ na estimation kũringana na kĩmathabu atĩ o rĩrĩa ũrahũthĩra kĩndũ no nginya gĩthire value, na value ya asset cianyu ĩranyihire na 1,126. Mahũthĩro mau mothe twatukania marokire 1,247,000 mwaka-inĩ ũcio ũngĩ ciarĩ 13,823. Deficit for the year, mbeca iria muonganirie thĩinĩ wa mwaka wa 2022 ciaringithanio na mbeca iria ciahũthĩkire mwaka-inĩ wa 2022, kũronekania atĩ mbeca iria ciahũthĩkire mwaka wa 2022 nĩ ciakĩrĩte iria muonganirie na 430, na mwaka-inĩ ũcio ũngĩ ciakĩrĩte na 2017. Tuthie kĩndũ gĩtagwo statement of financial position kana balance sheet. Karatathi kangĩ mwĩnako. A statement of financial position nĩyo yonanagia ũtonga wanyu kũringana na mathabu na kũringana na ũrĩa gũkoretwo tũkĩandĩka kũringana mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte. Na property and equipment nĩ indo iria ũrarora ũkona nĩ ndĩretĩkia nyũmba ĩno na kwĩna gĩthaka mwĩnakĩo, ũkĩndukuga gĩthaka land nĩ gĩthaka broti kana kĩ o ũrĩa cingĩtwo. Nĩ mũndũ aiguaga gĩthaka ũkaimagine maĩka ta ĩka 5 ũguo tiguo. Ngũgeragia gũtaũra nĩgetha ũhote kũmenya tũiga ũhoro wa property and equipment, indo iria mwĩna cia ici cia ũini wa nyĩmbo, maũndũ ta mau, icio ciothe nĩcio citukanĩtio o ũrĩa mũthiĩte mũkĩgũraga cigakinya 1,36,000
mwaka-inĩ ũcio ũngĩ ciarĩ milioni 37. Nĩ kũrĩ na investment ingĩ cia diocese milioni 1,160,000, milioni 2,160,000. Ndanyita rĩu. Thank you. Current assets mũrĩega tondũ mũtiranjĩkĩra pressure, nĩ thengiũ. Current assets kĩmathabu kwĩ ũrĩa mathabu magayanagio, tondũ kwĩ ũtonga ũkoragwo wĩna ũtonga ũkaiga atĩ ndĩna mbeca bengi, na nĩguo ũcio tũwĩtaga current assets. Mbeca icio ci bengi citikaraga hau, tiguo cithiaga cikahũthĩka, no nginyagia wonanie wĩna ũtonga wĩ bengi, na nĩcio tũronania hau ũtonga ũcio mũkĩnina mwaka wa 2022 mwarĩ na milioni mwarĩ na 937. Ũtonga ũcio wothe waturanĩrwo ũrokaga milioni 11,728. Ũtonga ũcio tuwonete atĩa kana muwonete atĩa? Ũguo tũtaga equity and liabilities. Ũtonga ũcio wonekaga nĩ ũndũ wa mbeca ĩrĩa ĩhonokagio kuma kũrĩ ũrĩhi wa mũcara, rĩrĩa mwaga kũrĩha mũcara, rĩrĩa mwaga mbeca iria kĩgĩna kĩrĩa gĩtigaraga mwaga kũrĩha mahũthĩro ma kawaida, tondũ rĩrĩa warĩha mũcara wagũra maratathi, mbeca icio nĩ ũhoro ũcio wathira, tiguo. No rĩrĩa wagũra mũbaũ ta ũcio kana wagũra microphone ta ĩno, ĩyo nĩ wĩikarangaga nayo. Koguo mbeca icio nĩkĩo tũtanacithoma hau thĩinĩ wa karatathi kau tũgũthomaga ka mahũthĩro. Mbeca icio ciũkaga cikagũra ũtonga wanyu, na nĩcio twĩtaga accumulated fund, na nĩcio citeithĩtie muone ũtonga ũcio wothe twathoma, na ciroka milioni 4,753. He revaluation yekĩtwo mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte yokire milioni 35. Nĩ kũrĩ na thirĩ, kanitha-inĩ wakĩrĩ na thirĩ mwaka ũgĩthira, maũndũ marĩa mogĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩrĩha 258, na ti thirĩ mũnene, nĩ tondũ na nĩ thirĩ wa kawaida, tondũ thirĩ ũcio ũngĩthiĩ ũrore note ĩyo number 8 nĩ ũkuona atĩ nĩ tondũ mwĩna nyũmba cia gũkomborithia rĩ, nĩ kũrĩ na deposit muoya kũrĩ akombori acio, tiguo githĩ tiguo twĩkaga rĩrĩa woya deposit, githĩ ndĩgĩtuĩkaga thirĩ, na kĩmathabu nĩ tũmĩigaga tarĩ thirĩ, nĩgetha mũndũ ũcio ũngĩ ũkaiga atĩrĩrĩ, niĩ njokeria mbia ciakwa, githĩ to kũmũrĩha. Koguo nĩ hagĩkoragwo na record ĩyo, na nĩguo rĩu mbeca icio ciothe cituranĩrwo kĩmathabu citaragwo ũguo, cikahana ũguo. Ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria, tondũ gũthoma auditors report na gĩthũngũ nĩ nguga atĩrĩrĩ, mathabu maharagĩrio nĩ athuri a kanitha arĩa mũgũthura ũmũthĩ kana arĩa mũthurĩte, tondũ nĩ njiguire nĩ mũthuranĩte matũũra-inĩ manyu, na nĩo maharagĩria mathabu. Wĩra witũ tũrĩ auditors ũkoragwo wa gũka kũrora mathabu, twareherwo tũkarora, ũngĩkorwo nĩ muonganirie mbia kiumia, to ũguo muongania, tũkarora nĩ mbeca cigana, nĩ ciatarirwo, nĩ ciatarirwo, nĩ ciaikirio bengi, nĩ ciaikirio bengi. Haya, nĩ kwarĩhirwo maratathi, nĩ kwarĩhirwo maratathi, icio nĩ printing and stationery. Maratathi mau rĩ magũrirwo atĩa? Magũrirwo ciringi 10,000. Ingĩmenya nake nĩ ciagũrirwo, nengera rithiti, ũgakĩnengerwo rithiti. Wĩra witũ tũkarĩkia. Nĩ mũhũthũ kana nĩ mũritũ? Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga, wa kũrora wĩra ũrĩa mwĩkĩte, kana athuri a kanitha mũkamahe mandate marute wĩra ũcio, tiguo maruta wĩra ũcio makaiga atĩ reke twĩte mũndũ wa nanja nĩgetha oke arore wĩra ũcio tũrutĩte rĩ, kana ũguo tũrutĩte nĩkĩ nĩ wagĩrĩire, na nĩ tũrorete na tũgakena na tũkaiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũiganĩire ta auditors, atĩ mathabu mau nĩ maige wega, na nĩguo gũthoma na gĩthũngũ, ũngĩkorwo ndũkũnyita gũtirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera, ũguo noguo nguga. Report of the independent auditors. We have audited the accompanying financial statements of ACK Diocese of Mount Kenya South, St. Andrew's Church, Dederu. The Church Council's responsibility for the financial statement is preparation and fair presentation of financial statement in accordance with international financial reporting standards. Auditor's responsibilities. The auditor's responsibility is to express an independent opinion on these financial statements based on our audit. We believe that the audit evidence that we have obtained is sufficient and appropriate to provide a basis of our opinion.
In our opinion, the accompanying financial statements give a true and fair view of the state of financial affairs of the church as at the 1st December 2022 and of the results and cash flows for the year then ended, and comply with international financial reporting standards. Thank you. Gaya Muradime, Nigo Dikiriria, Hidarega. Thank you very much. Muhorei marohero hege. Mathabu mekagwo na githungu, gugika na gikuyu no kugeria. Ngai amurathime. So it's my pressure riu kuria tondu ni twathomerwo tugie na mundu gwitikira mathabu mau na nyitwo baru na nigetha kwiko kwi undu ungienda kukurio kana kuongerera kana comment mundu ni aheo kamweke kau riu kuma kuri inywe tugie na mundurume omwe tugie na mutumia omwe nigetha ithabu riri twike ritu turi ciurie tungienda kuria. No sure Peter Kihoyo ni a propose tugie na mutumia. Peter Kihoyo ni a propose mutumia go second kuga Winnie Munyinyi. Thank you very much. Haya, mundu kwenda kuria undu kana andu atana igua kana kwenda kuga undu, you are free to say. Mathabu togo mwero nyune kure murehaga shikaigwo ni athuri a kanitha shikarutithio wira riu haiko hena comment ni wega turie na hane hagire kuria tina kuja tona kuja ndungirirwo no haha ni ukwirirwo uri ungithi gukwira na kuu ni gukuhenia kuhenia tondu athuri a kanitha ni mathomeirwo wira ucio urutagwo ni kiama kia finance riu na athuri magoka magathomerwo nao magetikira magakinengera auditor ake auditor agagiturehera andu eri atatu tutigwite kigo kia Ngai tutirite kiathi kia mwathani tutithuranite na turathi kwa murima kurikia service koguo ndire ndirarikia wira koguo comment mundu wina kaundu ngienda kuga mwega kana muru. Yes, Mrs. Jane mwihoria thimu yo yaku ni guthunirie nduta Mwathani agoco kanitha. Amen. Niĩ nĩ comment ngwĩkana ti njũru nĩ njega tondũ mũngĩrora mbeca icio citũ nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũrutaga niĩ hakwa mwene na nĩ njũĩ onawe noguo ũraigua nĩ ithabu inene na nĩ iritũ ngona treasurer witũ ũrĩa twĩ nake Jeremia nĩ ahotete gũtũigĩra wega na agakorwo agĩtũiguithia wega na rĩu ningĩ twacoka twakorwo na my sister nĩ daughter auditor ũrĩa wagĩtũiguĩra na atũiguithia na reke ndĩmwĩre mathabu ma nduma mangĩkorwo hena nduma muona ũcio ũrĩa mũnyine mũkuhĩ ndangĩmathoma ona ndangĩũka na nĩ thengio mũno nĩ gũtũrehagĩra andũ ta acio tondũ mathabu mau nĩ hakwa mwene ona inyuĩ nĩ muona ũguo we nĩwe wona matinona nĩ mona ona matinona ĩyo nĩyo yuma. Thank you Jane. Mundu ũngĩ akĩũria ũngĩenda kũũria Jonathan ndumarona mere mundu ana kona oke hau ni akona nigetha tumuona na kiria na screen gutire mundu ena undu gutire ndo ya ndo Ngai mehithaga na makoimbika mutwe muthangai-ini no maima na kuja cirĩagwo mehithĩte mũthanga-inĩ no haha matikwenda kũũria ithe wa ng'endo nĩ Samuel Sore wagĩa na kĩharata gĩake no nĩ mbarĩ ya ndenderu oka meme
Thank you. Niĩ ngugaga akorwo mũndũ ndekũrĩria haha rĩ, ona athiĩ na kũu itũũra-inĩ ndakorie na ndakarie. No ũguo ngwendaga kuuga. Tũkinyie mũthia hau. Tũkinyie mũthia hau. Thank you. Wa mbere ta mũtungatĩri kwenda gũcokia ngatho. Nĩ ũndũ nĩ mũtũmĩte tũkorwo twĩ mbere na tũkona maũndũ magĩthiĩ na mbere. Ona ikorwo tũtikinyĩte harĩa Ngai atũrathimĩte, ihoya ritũ nĩ twĩtĩkĩre atĩ ũrĩa Ngai atũrathimĩte twĩke ũguo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutuĩke hokeku kwĩ Ngai na gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 na mĩhothi ya kawaida, nĩgetha athuri tũtige kuona 50-50 no cio to ticio Ngai atũrathimĩte nacio. Ngai nĩ atũrathimĩte na tũrĩhũthagĩra nyingĩ na cia wĩra Ngai nĩ nyingĩ. Toguo tũroiga mwaka nĩ tũkwenda kũrĩkia, tũkwenda gũthondeka gũkũ gũikare wega na gũtingĩhoteka ũtarĩ mbeca. Na ihoya ritũ nĩ atĩ tũtikwenda gũtũra twĩkaga harambĩ. Ngai atũteithie o mũndũ rita rĩake na agĩe na ownership. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you Madam Jerry. Ona nĩ ũndũ wa gũtuĩka patient with us. Nĩ twakena mũno. Ngai amũrathime. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo, tũhothe mũhothi wa kawaida, tũcoke tũigue kiugo kĩa Ngai, twenyũrane mũgate, tũthurane, tũthiĩ kwa mũrima tũkarĩkie service. Tũrũgame na igũrũ. Ya kũhotha tũhe mĩhothi itũ ya kawaida na pay bill ĩkĩrwo arĩa mekĩraga na pay bill. Tũrũgame na igũrũ. Ngwĩhoka o thakame, ngwĩhoka na ngoro yakwa nĩngakinya igũrũ, ona ingĩkorwo ndũraga thĩno na maithori, niĩ nĩnjĩrĩgĩrĩire atĩ no ngahotana, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngwenda mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rũrũ nĩ ciakũndirikanagia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya nyone kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩtumana na mbara ĩingĩ, Shaitani ndagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha thiĩ menye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nokĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie ona ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngahotanĩra thũmbĩ ũthamaki, ndarĩkia kũhotanĩra nyambate igũrũ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtwe yakwa nĩngakinya igũrũ, ona ingĩkorwo ndũraga thĩno na maithori, niĩ nĩnjĩrĩgĩrĩire atĩ no ngahotana, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rũrũ nĩ ciakũndirikanagia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya nyone kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩtumana na mbara ĩingĩ, Shaitani ndagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha kĩendo menye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nokĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie ona ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngahotanĩra nyũmbĩ ũthamaki, ndarĩkia kũhotanĩra
gatũra na Jesu. Rathima iheo ici igĩthiĩ kũruta wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩa ũngĩcitũma nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie ona ndĩ mbara-inĩ kana nĩngĩũtũũrĩra nyũmbĩ ũthamaki ndarĩkia kũũtanĩra nyambatĩ igũrũ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu. Aria na ithuĩ Mwathani, na to twĩ ciana ciaku nĩ tũkũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Tũikarĩre itĩ please. Ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mwathani arogocwo. Amen. Thank you. Ngakorwo kwĩ mũgeni nĩ Kenneth Gĩtaũ wa Mũnanga, mũtungatĩri wendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia, na gwitũ nĩ gũkũ mũciĩ ũyũ kanitha ũyũ nĩguo witũ, na nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio rĩngĩ na rĩngĩ ona tũritaĩte tũthiangaga makanitha mangĩ gũtwara ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani. Koguo tũtiĩrĩgaine na aingĩ anyu, no nĩ tũgeragia kũrũmĩrĩra maũndũ o kahora kahora. Mũkĩamũkĩra ngeithi cia makanitha maingĩ. Kiumia kĩu kĩrathirire tũrarĩ kũndũ gwĩtagwo St Paul wa Gũthũ, kĩu kĩngĩ twarĩ Thĩndĩgua, kĩu kĩngĩ ndikũririkana, ona Nyathũna no twĩrĩga kwa mũrata ũcio witũ, na Ngai aromũiguĩra tha ahone homa. Nĩ anjĩrĩte nĩ egũka na ngĩkĩmwĩra kwaga kũgarũrũka ĩrĩa ndini nĩ ahete pulpit ngakorwo ngĩhunjia mũthenya ũcio, na nĩguo ũyũ nĩngwenda gũcokeria ngatho mũno rĩrĩa ndini wakwa nĩ ũndũ wa gũkĩhe mweke ndũgame ithenya-inĩ rĩaku. Gũtirĩ mũndũ ũrarora na ndamake nĩ ũndũ gũtikiumagwo thaa 8, na nĩ tũrorete rĩu gũthiĩ thaa 8 tiga ndagĩka 15, na nĩ ũndũ ũcio mũreke thiĩ tũrĩa Mwathani akũndeithia nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie wega na twĩke wega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩthurano, onokorwo toguo tũmenyete na mũthuranĩte matũũra-inĩ na ondeta nĩ agweta ũguo, no tũkũmenyete ũguo hĩndĩ ya gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, no nĩguo mũthenya ũrĩa tũngiuga biũ wa gĩthurano, tondũ nĩguo mũgũthura andũ a kũiyũrĩrĩria mathenya-inĩ marĩa marĩ ma andũ a executive na ũrĩa ũngĩ ĩrĩa ndini angĩgĩtuania. Njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũthurana kana gĩthurano kĩna kiugo gũthura nĩ ũhoro wa tene o mũno, o thĩ ĩno ĩtanombwo warĩ meciria-inĩ ma Ngai. Na rĩrĩa thĩ yombirwo, Ngai nĩ gũthura athurire kũmba thĩ na aikara nona ũmbi wake wothe, akĩona ningĩ nĩ egũthura rĩngĩ kũgĩe na mũndũ ũhanaine nake, na kĩrĩkanĩrwo nĩ gĩkundi kĩa igũrũ nĩ tũmbei mũndũ ũhanaine na ithuĩ. Na njĩra ĩngĩ nĩ gũthura mũndũ ũngĩ na akorwo ahanaine na gĩkundi kĩa igũrũ. Na arĩkia kũmbwo, Ngai ningĩ agĩikara agĩceragĩra mũndũ ũcio wĩtagwo Adamu, nĩwe mũciari witũ wa mbere. Ningĩ Ngai o ũyũ akĩrora akĩona ti wega mũndũ ũyũ aikarage wiki, akĩmũthurĩra, na mũtwarane na niĩ tondũ nĩ ngũhiũha na nĩ ndĩrauga maũndũ manene, akĩmũthurĩra, mũririkane kiugo gũthura nĩkĩo twĩnakĩo, akĩmũthurĩra mũndũ ũrĩa ekũmũhe maganĩrĩirwo nake, nĩguo maandĩko matwĩraga. Na mũndũ ũcio Ngai onire nĩ egũthurĩra ũyũ, tondũ ũyũ ndarĩ na andũ angĩ agũthura gatagatĩ-inĩ, arĩ o wiki. Ngai nĩwe wamenyaga andũ acio angĩ meku, akĩmũthurĩra mũtumia. Mwathani arogocwo. Akĩmũthurĩra mũtumia. No thĩinĩ wa Ngai nĩ tũĩ nĩ kwarĩ kinya na arũme, tondũ nĩkĩo akĩhotire kũmba Adamu, na nĩ kwarĩ na atumia. Mũtumia akĩũmbwo na mũmbĩrĩra mũĩ inyuothe, akĩheanwo kwĩ Adamu. Adamu arĩkia kuoya mũtumia ũcio, onake na njĩra ĩngĩ akĩmwĩthurĩra na akĩruta ciugo cia wĩtĩkĩri atĩ ti-itherũ nĩ ndona nyama ciakwa na ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ mau makwa. Akĩmũkumbatĩra na akĩmwĩta mũtumia kana mũndũ mũka, mũndũ woka. Ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno wa gũthura. Na kuma hĩndĩ ĩyo Ngai tondũ nĩ ahete aciari aitũ acio erĩ, Adamu na mũno mũno Adamu, ũhoro wa kĩrĩra gĩake kĩa
niki kiriyagwo obini wothe ri ya kurio neteyo ri nindakuonia akionia indo cia kuria na akionia iria cia kwirorera na maitho no ti cia kurio agitigwo ena ugi ucio acoke athurage ene muratora nani kiugo kiguthura riu ugwati wagiukire hindi ria guthura no muthi ugwati ukaga riria guthura kwa thuranwo uria gutari kinyume kioria kurutanitwo. Ona Joshua haha akiaria nituririre ruri rwa Israeli ngithie Joshua 24 nigetha kuhuruka wirora Ngai amwiteire amerire ni guthura muguthura umuthi uria muritungatagira akorwo ni ngai iria ciahoyagwo ni maithe manyu cia ngai gutari cia gwithondekerwo thurai no mutigutukania guthura ngai uria Jehova wa murutire bururi wa Misiri ukombo-ini na mumuturanire na ngai cia mihianano iria ciahoyagwo ni maithe manyu mukirore onge wa rũĩ rwa Farati. Thurai riu ndura ukire wa magegania ni atiriri kiugo giki guthura giukaga tondu mundu already ni ambite kumenyithio maundu maria mega mangi muiga ta mundu wa ngai na maria mangi muthukia na mamute akerwo ona muri meho na ibuku riri ria ngai ritihithaga riandikite maundu maria mega na maundu maria moru na rigatuonia wiyathi uria ngai aheaga mundu tondu ngai witu ti dictator ti wa gwathana na kibua no ni aheanaga kirira kiria kiega mundu akirumirira ti ngai agunaga niwe wigunaga we mwene na akaguna aria maikaranitie nao. Ni murona muciari witu marikia guthura kuria itunda handu haku kurirorera na makenage makiuga kaire ni ithaka ngai arekire turionage ni mwethina ukiuma hau no gikorwo withina munene muno makiria na andu makirumwo mundu akirumwo ni ngai na tiri ukirumwo maundu mothe makihingicana na iguru rigituika ngai ni ari hingaga gukaga kura mbura no ndu ria mwega ni atiriu ningi otora tuthomaga thiini wa Chronicles chapter ya 2 chapter Chronicle wa 2 na chapter 7 na 14 ati hindi ria andu aria mari akwa aria metanitio na ritwa riakwa magacokanirira mahere mehia mao macoke mathure guthaitha nie mahoe ona ingikorwo hingite matungo igagutikura ninga maigua na njoke kumahingiria ithaithana riao guthura gwika wega guthura kuhutia ngoro ya ngai na undu wa gucokerera mwanake ora worite ona kene kioneria kingi ni mwethe twetagwo prodigal son kana mwanake ora worite ni athurire maita meri wa mbere agithura egwa ithe mena muru wa nyina akiona hito indo turia muthee natuo githe hatikirio twakwa onani tondi ni baba angine twakwa ndiage kabereri mahitia me hariu ndi na icoka nathie ngaikare muikarire wakwa na kuu nja ya mucii agithura kwehera na ni murona guthura kuu onokorwo ahuthirire kihoto giake tondu etagia indo iria ciake na nikio ithe ndangiamugiririe ni wathura muri wona thie nacio kaberabere gaka ukariage mbere we wiki ke akineo tondu nietia kihoto giake guthura kurehagira mundu kihoto ugeka kihoto giaku na mwanake ucio athie emwe muturire aturire no ndirenda guka mwena ucio ngi ati ari oku bururi wa riuriro no athurire ningi hindi ingi agithikiriria roho wa ngai tondu wega wa roho wa ngai na nikio turerwo tugihinda riri twiririkanie uhoro wa kumbatiria uhoro wa kiroho kana roho ucio wa kuga nie ndi wa gutura ndire wa murugarugo nie ndi wa guturia witikio ndi wa gutura nyumba-ini ya ngai ta Daudi ati kuri undu mwendiriragiria na niguo nyendaga gwika o muthenya ati ndure nyumba ya Jehova matuko matari muthia ni guthura kana tiguoi ni guthura ni tuonaga Daudi athura uhoro ucio uria aikarire muturire mwega na kamwana kio ucio agithura gucoka ni acokire. Nafikiri Waswahili wanasema maisha ni chaguo kana tiguo maisha ni chaguo mundu aturaga ni undu wa guthura
gutura uguo na ndiraga uguo ngimenyaga ni kuri kihinyanirio giukaga gigatukora ithuĩ rũrĩrĩ rwa Adamu tugaikaraga muturire ona wathikirio kauga ikwiri u niguo batie gutura haha githie tire na kihinyanirio no riri hena wiyathi uhetwo na nkaheo wa guthura na gwikira effort kio kinene muno gya guturia na gutura uikarite muturire wa gukenia Ngai na muturire wa gukenia Ngai ni kumwitagia hinya ni kumuheragira ni kumwiraga Mwathani nie ndathura gukorwo nawe hero muri no ni kaboyo na yari na irema na ni Jesu nie ndathura guturania nawe Joshua mera thura yumuthi uria muri tungatagira to ni hakinyaga handu ona thino wa kanitha toyo na ngigwe to no kionereria gukagia na confusion gukagia na githagathago na kanitha wa Kristo gigakinya hari ukinyite umuthi ndauga kanitha wa Kristo wa thĩ yothe ũgakinya harĩa ũkinyĩte ũmũthĩ ũtũraga na ngucanio na haro tondũ twĩtagwo kanitha wĩ mbara-inĩ na tũhoyagĩra kanitha wa Kristo ũkĩrũa mbara-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ya gĩathĩ twĩna ihoya rĩrĩa inene Mwathani agĩtũteithie tũmenye gũthura nĩ kĩhoto gĩaku no ũhoyage Ngai mũno na nĩkĩo ngwĩhoka Elia Ndini akoretwo akĩmwĩra na hau kabere na athuri arĩa angĩ atiriri ni tugathurana na tukwenda mundu uhana ona na tondu andu aya mahana uguo ona aria matahana uguo megatagati-ini ka mundu na uria ungi o guku tondu riria arutwo aya monire wira ni uingihire muno na tuthomeirwo epistle murango wa ithathatu wa atumwo riria monire wira ni urarehe maciaro andu ni maroka muno abatari makiona uhoro wa mahoya uhoro wa memerekia wa kiugo kia Ngai na gukiumagaria uhoro wa counseling wa guikaraga the mutungatiri ikarage the nigetha ahona mahinda ma guthikagiriria andu na kuoya moritu mao na kumahoera na kumarathima na kumahe sacrament na kumabatithia na maundu maria mangi ati uhoro ucio ni urakwama ni urahatiririo muno ni undu wa abatari makiria uhoro-ini ucio wa irio cianda iria ciarehagwo mbere ya murarikana kinya hindi ya Ananias ciarehagwo magurire matumo nigetha cigayanio iheo andu aria mabataire na turageria gwika uguo muno muno bishop witu akiruta wira ucio muno atutongoretie ni undu ucio makiuga tondu ni gutherema turatherema ri riu ri wiro ni too much lekei turore gatagati-ini gaitu gatagati-ini kau gaitu tuone andu mugwanja nari aria mangiuka matuteithagie mawira maya mangi nigetha ndungata ino ya Ngai ahote guthie na mbere na wira uria akiamurirwo we mwene tondu mutungatiri ona tariu twinake haha da angituika mawira mothe niwe ureka ati kwero ni tuine niwe uratuinithia kai kwaya iha kwero ni turute wira uria Mwathani akite nowe wina wira kwero ni tuhunjie nowe urahunjia kwero ni tuike kiria tuthie pastoral nowe kwero kiria riu ri kanitha ukiriha guo mwenyewe riu wira ucio waingihana wakoro guo gukigia na demand kana kihoto gya gucaria andu angi riu ndoro kingenetie rira ndireharagiriria ri ni ate marero atiriri rorai gatagati-ini kanyui murore kana mukuona andu mena kihoto gya gutongoria na makoro mahana atia makoro ni andu meyuritwo ni roho ona ugi andu mayuritwo ni roho ona ugi na ni guthurwo meguthurwo murore muona mundu uyuritwo ni roho na ni roho wa Ngai kiandikitwo na capital R na korwo ni mundu sharp haha ni mundu ungihota kurugamirira kihoto kia andu aria mamathaga muoyo mumuthure na ni mundu mugi ungihota ona guthia gaturugamirire micemanio-ini ingi na kuunja na aigue uria kurerwo na to kuigua no nake athia akarutage meciria make na gukaiguikana mundu ucio kurugamirire kanitha ucio
ucio ena kindu haha tondu muthuri wa kanitha ni mundu wi iguru muno muno maundu na muno ni mundu roho wa Ngai ni aikaraga thiini wake na ni mundu mugi ti mundu uteanagia maundu ma ugi utendaga guthie kinya seminar cietanwo utendaga guthie retreat cietanwo utendaga guka tukurubu turia tuthondekagwo twa matura nigetha andu mohiganie mundu tocio ungicoka muthure na ni mundu ona kiroho giake githi muno ni ugathina muthenya umwe wa mithenya wagite mundu wa gukurugamirira makirwo atiriri ona ningiri mucarie mundu ungihota kuramata wira wa ucio turamuhe na njira ingi ni mundu wina uhoti na ti uhoti wa mbeca ni mundu uraigua nie ni ndirirutaga mahinda makwa ni ndirirutaga uge wakwa ni ndirirutaga meciria makwa na ni ndiriamukagira ugi uria ndiraigua ukirutwo ni andu aria angi na ndikoragwo ho mundu wa muthemba ucio na muno ri athurwo mundu oikaine muno ati mitugo yake ni miega thiini wa itura ona thiini wa ngwataniro yanyu na andu ni magifiti gukorwo moyaine ni mundu mwakite inyui agakika ati agithie gukurugamirira haria wamuhe kana kihurugamira wa bicira wamuhe ni uramenya biu mundu ucio to kumurogota twamurogota uguo no ni tumurutire wira over the years tondu kanitha ni wakurera ukarera ugacoka ukaneana ukarera ugacoka ukaneana ukarera ugacoka ukaneana na nikio merirwo mugucaria gatagati-ini kau kanyu na ni mukuona andu mugwanja andu aria moekaine ati ona no mahote kuguciriria andu aria angi thiini wa witikio na thiini wa gikundi kana kanitha toyo witu ni undu wa mitugo yao iria mekaga na kuunja na ni undu wa miario yao no rikeru wa ciugo cia tunua twao riria marahura biacara ciao muthuri andu aria mundu aiguaga onokorwo ndi nyiki ndi na kiheo ri tondu taranda ni ngayane kana tiguo no akaiguaga no nyenda muno na ningenaga muno riria ucio ngi nake oka tweturanira nio metagwo team players ni mundu utendaga kuruta wira wiki onokorwo eno hoti no ni ambaga gucaria uyu ungi eha ni ta maguru meri aria makire na mongai arokumio kuguru kumwe kwathie haria ni kuiguaga gutingihota gukinyukia hindi ngikinya gugu kungi gwike atia guke niguo etagwo team player muronekana mwina mundu wa muthemba ucio utiite atongoria aria angi uteihokete owe mwene muronekana mwina mundu mwihokeku mundu ina ngumo njega na ningi mundu wikio maundu-ini maria ekaga mundu onake uhaririirio nake haririria thiini wa wira uria turenda kumuhe na reke ndimwire tondu Paulo ni erire Timotheo ati mundu ra wiriragiria kuruta wira wa Ngai ni undu mwega eriragiria na ni undu ucio mwendo wakwa thiini wa Mwathani ndukanareke shaitani akuhenie kana andu makwire ureririria gutongoria kanitha niki na gikuria ri mwira ni Ngai wikirite roho ucio wa utongoria ki thiini wakwa ni Ngai urenda Mariamu ri ari gatagati-ini kairitu aria angi na githurwo ni Ngai ari iguru nigetha tuike nyina wa Mwathani witu Yesu Kristo Mariamu ndarehire argument augire ni ndiro ndungata ya Mwathani kurwe kwatia o uria Mwathani endete tugutiri kindu kiega ta gukora ugika uria Mwathani endete ni undu ucio Ngai ona no atume uthurwo ono korwo ndwiciragia ati no uthurwo na no uthurwo ni ona ungikorwo we ni wiriragiria gutungata Ngai still mweke ucio no ukinye umuthi kana ona hindi ingi na wathurwo ukire Ngai ni wathura githe ndwe uhiju wakwa mutawataru mundu ta Jeremia ri githe ndari na ngarari muno na Ngai akiuga nie ndika mwana kanini na horo ni ona ndiramenya ni ati oroiga urandu makuri andu matari kirwo wa nyamaza ono tano boda ya nyukwa
no ndakũĩ. I know your weaknesses. Kayo moyo na Musa arĩ mwega mũno agĩthurwo nĩgetha acoke kũrĩa Egypt akagĩre andũ a Ngai. Githĩ ndarĩ mũragani? Githĩ ti kũra orĩte? Githĩ ndarĩ wanted criminal? No Ngai rĩrĩa mwarĩirie. Ona Ibrahimu ona agĩthurwo nĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ga athuri aingĩ, no therĩ mahoyaga Ngai iria nyingĩ kũu atũraga, no Ngai akĩmũcomora. Na njĩra ĩngĩ Ngai no agũcomore ona ũhinyanu-inĩ waku na irika-inĩ rĩaku na gwaku mũciĩ na biacara-inĩ ciaku, agũcomore atige arĩa angĩ, ona niĩ we nĩwe ũgũtongoria kanitha wake nĩgetha athiĩ akũhe hinya mwerũ. Kĩmwĩre kĩhe hinya mwerũ Mwathani, tondũ wakĩnjĩta na ndũngĩnjĩta nĩgetha ũcoke wĩke atĩa ũnjonorithie. Ndenda kuga nĩ wega ũtuĩka flexible ũrĩa Ngai arĩenda gwĩkwo ũguo, ona okorwo maũndũ macio ndagweta mena gĩtũmi kĩnene mũno mũno makĩria. Mwathani agũteithie na niĩ andeithie nĩgetha twĩtagwo arathime rĩrĩa tũratongoria. Toguo Jesũ aheanire ngerekano kana ũhoro thĩinĩ wa Mathayo 5 akiuga kũrathimwo-rĩ nĩ andũ arĩa maiyũrĩtwo nĩ roho wa Ngai na arĩa maiguaga nĩ athĩni kĩroho-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ ngĩigua mũndũ ũrathĩna kĩroho-inĩ-rĩ nĩ mũndũ wĩtuĩragia akĩra Mwathani nduĩria ngoro yakwa thĩinĩ, akahoya Ngai nĩgetha kũu kwĩna ũhinyaru-rĩ Mwathani oke amwe. Nĩoĩ kũmatha Ngai nĩ ũndũ wa kĩroho gĩake. Nĩ mũranyita? Nĩ mũndũ ũĩ gũthaitha Ngai na nĩ arũmbũyagia mũno mũno kĩroho gĩake. Ona upungufu akera Mwathani niĩ ndĩraigua itarĩ na hinya, Mwathani njongerera hinya thĩinĩ wa roho wakwa. Mũndũ ũyũ akorwo nake nĩ mũndũ ũcakayaga na andũ arĩa maracakaya, nĩ mũndũ ũĩ ruo rwa mathĩna marĩa makoraga andũ na nĩ anyitanagĩra nao, tio mĩhango akoneka akĩmomĩrĩria na akĩmahe kĩĩrĩgĩrĩro. Mũndũ ũyũ ũrathurwo nĩgetha atongorie kanitha wa Kristo gũkũ St Andrews in particular nĩ mũndũ ũrĩa mũhoreri, ũrĩa mwĩnyihia, ũrĩa ũikaraga o ta kĩmore kĩa mũndũ ũtarĩ mũndũ angĩrumĩra kana ahũre, mũndũ ũtarĩ na mwĩtĩo, mũndũ ũmenyagĩrĩra ciugo cia kanua gake, ndakanoige maũndũ megũturia andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ rwake gũkorwo rwĩna mata marũrũ. Mũndũ ũyũ nĩ akorwo nĩ mũndũ onake ũmenyaga atĩ andũ a Ngai nĩ mahũtaga na nĩ mabatiĩ gũcarĩrio gĩa kũrĩa kana gũcarĩrio mawĩra ma kũruta nĩgetha onao monaga irio cia kũrĩa. Toguo ngũgwetete mũndũ wĩ tha piũ, mũndũ wĩ tha ũringagwo nĩ tha. Haha rũcinĩ rĩrĩa ndini nĩ atuonirie kamwana kahĩtũkĩte na maksi cigana 359 maksi hakuhĩ magana matatũ ma mĩrongo ĩtandatũ, na icio nĩ maksi nyingĩ mũno mũno. Kamwana kau ngahe ndonire gagĩtũinĩra haha kana gagĩtũhe ũira, I can't remember. Na rĩu andũ a Ngai maringwo nĩ tha tondũ koetwo cukuru Chania High School gagacoka gakaga mbeca na basarĩ kaga atĩ karatuĩka MP wa gũkũ ndangĩkahe basarĩ tondũ anga tia gũkũ maikaraga gũkũ no kĩbandĩ-inĩ-rĩ tia gũkũ no nĩ andũ a Kiambu. Githĩ tiguo? Ateo nĩ wa cukuru ĩno nĩ kwathomeire rĩu-rĩ andũ a Ngai twaringwo nĩ tha nĩ mũndũ wĩna tha aigua kaũndũ ta kau akaringwo nĩ tha na ageka ũrĩa angĩhota. Na Ngai nĩ agĩteithirie ũrĩa twĩkire twĩka nĩ mbia nĩ ikĩiganire nĩ tũkwerwo. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ onake wĩ ũrĩ ũtheru wa ngoro, ti wa kwĩrekereria atĩ o gĩko kiumire kũrĩa kiumire nĩkĩo ahana ta ena thimaku ya kwamũkĩra maũndũ marĩa na gwĩthi maũndũ marĩa megĩko atĩ atuona kwaria no maũndũ megĩko arutaga. Mũndũ ũcio tũmũrore mũno akorwo nĩ mũndũ ona ũĩ gwĩtheria ngoro yake na ũndũ wa kũhera mehia na kwĩra Mwathani nĩ ndonyire mũtondo-inĩ agakaĩra Mwathani. Ngai atũteithie mũno na nĩ tũkuona andũ aya arĩa megũtũma kĩoneki gĩa kanitha ũyũ gĩtuĩke ya gũkinyanĩra na tũtingĩenda mũndũ arĩa makuaga ngoro na arĩa moragaga arĩa angĩ ngoro na nĩ atongoria tomekuo nĩ athurirwo no wĩra wake nĩ kũhuhũra andũ. Ona kĩama gĩa cira kĩahĩtũkio ũndũ ũgacoka kuuga mũndũ ũcio arĩa tũtundu twa andũ
akamahuhuraga kameraga mureiguire niona ndiramerite ndeto ciuma cia kiama au akuhe andu matari a kiama akigeria guthukia wira wa Ngai. Kanitha wina kioneki, wina kuria urorete na mutungatiri arenda andu aria mekumuteithia gutwara kioneki kiu kinyage gakinyanira. Toguo turona nyumba eno hindi iraturaga mucoro mutheri haha na riu Ngai arokumio onai haria tukinyite na nitwerwo maundu manene muno ma andu aria mathikagiria roho wa Ngai akimariria na maundu maria mareka. Rekei thiini wa utongorira tukugia naguo St Andrews Endenderu tugie na andu mahana uguo na korwo gwi kanitha gukorwo wi mutongu na njira ciothe kiroho guku rugongo na miri na mihuko ni kanitha uyu. No tonga wonekaga riria mundu areka ciiko na indo iria enacio, ari ugi ari hinya ari kiria kingi. Ngai agituteithie. Ndiwe kana twina mundu ta ucio guku, ndiwe kana mundu ucio niwe. Ngaigua nganja hoya Mwathani nigetha akuneana uge ndirio ndungata ya Mwathani ndirekwo o uria Mwathani endete. Thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Riria Mwathani aragweta andu no marathira ndukamucokerie uge ndire undu ingihota nyita wira waku wega kenera wira waku agwita witike uge ndea Jesu nduma. Na riu inyue ari othe mweraga mehia manyu na tithe mwira kiana andu aria angi na ndingi ni mwenda gukira ni mwenda guthira mithire meru mukirumagira maathani ma Ngai na njira iria theru gwata hindi ino. Riu gikuhiririe mwihokete Ngai muyukie thakramenti ni thori ya kumuhoreria na mumbure Ngai mehia manyu mothe mwenyihitie mutureti na uhori twi hamwe ihore ya kwenyia tuikare thi twi hamwe ithuothe nitwigeragira murimo wamo na tugatuma utuiguire uru nitukuhera na tukuigua kiani ndu wa murigo wa maya maundu ma tuiguire tha ithe itu ni tha muno tukire maundu macio othe mathirite ni undu wa Mwathani Yesu Kristo murugu awitikire gutumate gwata hindi ino tugutungatagire na tugukena mithire ngi mieru nigetha ritwa ria Kristo na rikumio ni undu wa Yesu Kristo Mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe uria ari wa ithe witu wa iguru nawe uria weranire na undu wa tha ciake nyingi ati andu aria othe maheraga mehia mao nama na aria merekera kuri we mwihokete nama megukirirwo mehia mao aro muiguira tha aro mumiriria aro mwehinya wa maundu mothe mega na aro mukinyia moini uria utagathira ni undu wa Yesu Kristo Mwathani witu. Amen. Ihwa ria kwenyihia twi hamwe tutingieta ukweria methaini yaku we Mwathani uyu ni tha tukioka maundu maitu magiriire no makete gutha ciaku nyita ngigereka ona ithu twikuya twe mwiro wa metha yaku no we Mwathani witu we mutu waku ni kuiguanira tha ni undu ucio tikira Mwathani uyu ni wega turi mwiro wa murugu mwere Yesu Kristo na tunyetha kame yake tukigire twi hamwe kanitha tutingieta tucokere Mwathani uyu ni tha tukioka maundu maitu magiriire no makete gutha ciaku itangigereka ona ithu tigane kuya twe mwiro wa metha yaku no we Mwathani witu we mutu waku ni kuiguanira tha ni undu tikira Mwathani uyu ni wega turi mwiro wa murugu mwere Yesu Kristo na tunyetha kame yake tukugiagirira nigetha mire itu etio ni mehia ithu ni mwiro wake na ningi maro maitu mathabi thakame yake na bata muno na ningi atume tu yake mena mindi ona akiatore thiini witu otaguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru nawe waheanire muru waku wa mumwita wa Yesu Kristo ni undu wa wega waku na tha ciaku akwire muteine iguru
nigetha atuike mutukuri nake hindi yo akiruta riruta rimwe nake niwe mwene werutire rimwe akiruta riruta rimwe werutire riruta rimwe hindi yo akiruta igongona riari rithingu na riagiriru kuna na riari riganu na ni undu wa mehia mathe yothe uria oigire na agitwatha uhoro-ini wake mwega na mutheru aturirikanaga hindi ciothe gikuo kia batama o nginya riria agacoka ringi. Ithe witũ irwo nĩ tha twagũthaitha mũno twenyihĩtie tũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũrugo mũhonokia witũ Yesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩrie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake o na gĩkuũ gĩake nigetha tuyukie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo woire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga gĩcoka akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩe ũũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera kai nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ ũyũ nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩraitĩtwo nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo kwa mehia ĩkagai ũrĩa rothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Mũka nĩgetha twamũkĩre mwĩrĩ na thakame ya mwathani witũ Yesu Kristo tũke tũkenete tondũ wa kũrekerwo mehia na gwĩtĩrwo gĩathĩ kĩega ũũ kĩrĩa gĩtũririkanagia ũhonokio witũ. Karibuni. Kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu gwataniĩ mwene kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩ ngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ no thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri noyo ĩngĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩ ngũiyũkia ngoro-inĩ thirĩ wakwa nĩ mũrĩe ta thakame ĩyo rĩu ndahota kuoherwo mehia mothe biũ kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩ ngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ rĩu ndathengerera Ngai
kuinuka tafadhali ukiririe turikie wira uyu mwitikire gukiriria turikie ngai akurathime hakuwe nawe Ngai nĩngũkwenda hakuwe makĩria Ngai wakwa hingo yakwa yothe njikarage nawe hakuwe makĩria Ngai wakwa niĩ ndĩ mũgendi rũgendo-inĩ ndirĩ ndaurũka ngoro-inĩ no rwĩmbo nyinaga ũguo ngĩthiaga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa maũndũ matheru magucagia nĩmo magumega ma igũrũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩ toro ũnjikaragie hakuhĩ makĩria Ngai wakwa Jesũ ũndeithagie ngũkumagie na matukũ mothe ngũkenagie na andũ na mathĩna ũnjikaragie hakuhĩ makĩria Ngai wakwa nyina wa ng'ang'a tũroiga andũ matige kũinũka nyina wa ng'ang'a tũramuona nĩ kũinũka mũrainũka akristiano matarekagĩria igongona ti arathime ndũngiuma ũrĩte mũgate wa mwathani ũcoke ũinũke tafadhali we ũrainũka tiga kũinũka rũgendo rwathira rwa gũkũ thĩ ũkandwara igũrũ rwaku mũciĩ nĩkuo ngakenera tondũ ngatũũraga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa he ngoro ta yaku he ngoro ta yaku tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku we ngoro ta yaku he wendo ta waku he wendo ta waku tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku we wendo ta waku mayo ici mwathani ciheana nĩ ũndũ wa wĩra waku irokĩongera kũrĩ rĩngĩ kũheanĩtwo ikarute wĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani witũ tũnyitane ihoya rĩa mwathani twĩ hamwe ithe witũ ũrĩ igũrũ ndete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta wĩkagwo kũ igũrũ tũo mũthĩ cia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ tũgatwera matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene mwathani ithe witũ wa igũrũ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtwo agwĩthĩra mũno wĩtĩke igongona ritũ rĩa gũkũgoca na rĩa kũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku ihana tha cia mũciari
tũgũthaitha twĩnyĩti nĩ ũndũ wa maũndũ magĩrĩire na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũgwo Jesu Kristo, ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake ithuĩ ene kanitha waku wothe twehero mehia maitũ, ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe monekaga nĩ ũndũ wa kũnyarĩrwo gwake. Na ningĩ thutha na rĩu haha nĩ tweigĩra harĩ we Mwathani ithuĩ ene na mĩĩrĩ itũ na mĩoyo itũ ĩtuĩke igongona itherũ na igongona rĩmwe kũrĩ we. Na twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ na ũtungata ũyũ witũ, ningĩ ithuĩ twaiyũkia ngwatanĩro theru. Ngai ũtũteithie tũhĩrwo nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ, ningĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtiagĩrĩire gũkũrutĩra igongona rĩrĩkũ, no Ngai nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ na makĩria na wĩra ũyũ witũ, ona makĩria ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ gũtonyia athuri a kanitha. Twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire, no Ngai tuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru wa Ithe witũ mwene hinya ũrogocwo rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Thank you very much. May God bless us all. Acio menja no tũtonye gũkũ thĩinĩ tondũ amwe nĩ mainũka. Tũtonye wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Tũtonye thĩinĩ tũtonye kwĩna itĩ. Ona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya menye wega, nĩ wĩtĩkĩrĩrie ũmenyithie andũ, Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, bara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa, na kwarĩ na thĩna rũgendo-inĩ, na mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ, hingo ciothe marũmagĩrĩra Roho Mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ, nginya magĩtoria bara ya thĩ, mũndũ witũ tiga kuoyanĩria, thamaki wa roho na wa mwĩrĩ, ndũkĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo, na ũkire na ngoro ũmenye wega, meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa, okorwo mũtina makua mũtũnengeri gũkũ mbere mau maithabu wa kĩhũyũ, ahena gĩtĩ haha mbere wa kĩhũyũ, ũkana haha mbere wa kĩhũyũ. Notĩrĩria Jesu mwendwa witũ, rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna, nĩatũririe magerio na thĩna, mwahinyana nĩ kĩndũ ũke kĩu kĩ mbere, ũka kĩu kĩ mbere, igũrũ kwa Ngai, arĩa maregirio ũhoro wa ma, makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ, matirĩ na ũtũũro gwa Ithe witũ, kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ. Tũkwenda kũgatha Ngai tondũ wĩra mũingĩ nĩ mũrutĩke, tondũ nĩ atongoria othe twĩ nao. Kĩrĩa rĩu tũgũthiĩ gwĩka no gũthura the executive, church warden, secretary, treasurer, people's warden. Acio no tũgũthura. Already nĩ mũthurĩte andũ, mũgatũhe Bethlehem, agĩtũhe Anne Michuki, kamathire kũ andĩki haha, ndwandĩke harĩa Mwangi nĩkĩ? Anne Michuki mugame ĩno tiga mũrugire wega, mũrũga nĩ kũgũa rĩ, kwa nĩ kũrũgama nĩgetha tũhote kwandĩka marĩtwa mau mothe. Twĩna Anne Michuki, twĩna Thomas Njoroge wa Kariuki, twĩna Anthony Mwaũra, twĩna Alice Joki wa Mũhĩa, twĩna Rahab Kimani, twĩna Hana Zamana, twĩna Jonathan Kioi, twĩna Veronica wa Kavao, twĩna Johnson Shudi, twĩna Benson Guyai, twĩna Francis Megwe, twĩna Jane Duta wa Mushiri, twĩna Jane Wanjiru wa Njoroge, twĩna Martin Buthia wa Mainadie kũrĩa marĩ nĩ kũinũka mainũkire agĩthomo gĩa Gĩthũngũ, twĩna Florence Wanjiru wa Ng'endo, twĩna ndĩrakoptire andũ ana,
ndirakopt Florence niko kopt Florence Wanjiru wa Ng'endo, ndirakopt Lucy Wamina, ndirakopt James Dongo Mungai na ndirakopt James Kanja. Twina leaders aito Irene Kemere, Nefat Mwaura na mundu gwitwo Henry Mwangi na Rachel Mwaura. Kiu nikio kiama kiria kiho maritwa mau mwandikika ni mandikire na ndie kuria githungu mainukire mathie to ni tugari gukorwo tukimamenya nigetha riu gatagati-ini ka andu acio tugithure andu aria megutongoria. Ann Mishuki, Tom Kariuki, Lucy Wamina, ucio ndekwo ni gukira hau no kimwandikire, tiga ukanja tondu akiri oho. Alice Joki, Rahab Kimani, Hannah Zamana, Rahab Kimani, Jonathan Kioi, Veronica Cavao, Jonathan Shundi, Johnson Shundi, not Jonathan, Johnson Shundi, Benson Guyayi, Francis Megwe, Jane Duta, Jane Wanjiro, Martin Budhia, Martin Maina Budhia, wana mwandike Budhia, Florence ni uko mwandikite. Aya yadikira riu Lucy Wamina, Lucy ni uko mwandikite Lucy Wamina, James Dongo Mungai, James Kanja, aya no andikire leaders no ashomati githuragwo. Twina leader Irene Kemere, Nefat Mwaura, Henry Mwangi, koda kwerigia kando radika and then Rachel. Maratathi mau no maheanwo na turamuto heanwo riu gatagati ka maritwa mau mothe 20 up to number 18 James Kanja, mundu gwitwo Nefat, Irina, Henry na Rachel. Gatagati-ini ka andu acio me hau na ni wega moke hau no ko othe matire kuo, mundu wothe ritwa riake ri haha oke. Ndie kire gitumire andu a githungu mainuke. Thia wa kayo eko othe mainukire na ngwicio na mutangike mona. Anthony Mora ni ana ukiona wewe haha nengira mundu ungi akuheanire wira ucio. Francis, tago John. Eddie John to my Francis. So Mora ukahaha ni Mora.
Wamina na moima gũkũ mathire kũ na Tom nĩ njũĩ nĩ egũthiĩte gatuĩkĩra kuma na igongona rĩa mũbishofu kuo ekũhoete rũtha na acio angĩ matinahoya rũtha. Rĩu no mahũni maitho haha, mũndũ ũtarĩ haha nĩ anu wa mĩcuki, nĩ mũĩ anu wa mĩcuki. Ũcio ũngĩ taha nĩ Thomas Njoroge wa Kariũki ndarĩ haha. Ũcio ũngĩ nĩ Alice ũtarĩ haha, Alice Njoki wa Mũhĩa. Ũrĩa ũngĩ ũtarĩ haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martin Buthiano wa Kayo. Ũrĩa ũngĩ ũtarĩ haha nĩ Florence Wanjirũ wa Ng'endo, no mũmũĩ, Lucy wa Mina na James Kanja. Andũ acio nĩo arĩa mokĩte. Ani okĩte na Bethlehem, Thomas agoka na Jerusalem, Anthony agoka na Judea, Alice agoka na Nazareth, Kimani agoka, Rahabu agoka na Kĩanjogu, Hana agoka na Gĩtuamba, Jonathan agoka na Rwaka, Veronica agoka na Kagondo, Johnson agoka na Development, Benson agoka na Children Department, Migwi agoka na Kama, Jane wa Duta agoka na Mother, nake Jane Wanjirũ wa Njoroge agoka na nĩkĩ aikarĩte thĩ. Jane wa Njoroge agoka na Kwaya, nake Martin agoka na Kayo. Then co-opted Florence Wanjirũ wa Ng'endo, Lucy wa Mina, James Ndongo Mungai na James Kanja. Rĩu ikarai thĩ. Rĩu gatagatĩ-inĩ ka andũ acio othe tiga aya ana, ũrĩa mũngĩenda atuĩke secretary wa kanitha, ũrĩa mũngĩenda atuĩke secretary we wa Njogu, nĩkĩ ũrera ũcio ũrĩa wa Kĩnyanjui. Haya, karatathi wĩnako, karamu wĩnako, ndwandĩke rĩtwa gatagatĩ-inĩ ka marĩtwa maya. Tũrenda secretary mwandĩki, ndĩrenda secretary gatagatĩ-inĩ ka andũ acio. Nyamũ ĩyo nĩ ĩrathũkire nĩ ko igũrũ, ndiũ harĩa ĩkuoneka. Na arĩa mekwenda kwandĩkĩrwo moke haha, he mũndũ ũgwĩtwo gĩtĩ gĩkĩ no mahe hau, mũndũ othe ũkwenda kwandĩkĩrwo oke haha, nĩgetha ũrĩa oke hau mũndũ ũgwĩtwo Mũrima amandĩkĩre. Twandĩke secretary ũrĩa mũkwenda gatagatĩ-inĩ ka andũ acio. Harĩ anu wa Mĩcuki, harĩ Thomas Kariũki, harĩ Lucy wa Mina, harĩ Florence wa Ng'endo, Alice Njoki, Rahabu Kimani, Hana Zamana, Jonathan Kioi, Veronica, Johnson, Benson, Francis, Jane, Martin, James and James. Mũndũ ũrĩa kwandĩkĩrwo moke haha nĩgetha mandĩkĩrwo. Mũndũ ũrĩa kwandĩkĩrwo oke haha. Ndahe mũndũ gwĩtwo Mũrima kana ũgũthi thĩinĩ wa Mũrima, nĩ megũkũnegenera makaigua ũrĩa ndikwenda maigue. Aya angĩ no harĩa hatianĩtwo maratathi harĩa thutha. Hena Ngai nĩ twĩna service twetereirwo. Mwarimũ thiĩ ũkandeithia kwandĩka, kwateithia kũrwo harĩa kwandĩka. Mwarimũ thiĩ ũndeithie harĩa. Nawe mũndũ gwĩtwo ũrĩa thiĩ ũkandeithie. We tiga kwĩra mũndũ ũrĩa ũrandĩka andĩka ũrĩa ũrenda. We cudi nĩkĩ ũcio arakwĩra? We ndũthiĩ ũkore hau wa Kĩmere mone. Wa Kĩmere ndũthiĩ ũkore hau. Hena anu wa Mĩcuki. Haya, Benson egũthiĩ harĩa nĩgetha maikie arĩa marĩkĩti. Hena anu wa Mĩcuki, hena Thomas Kariũki, hena Lucy wa Mina, hena we ndũtige kũnegena. Hena Florence wa Ng'endo, hena Alice Njoki, hena Rahabu Kimani, hena Hana Zamana, hena Jonathan Kioi, Veronica Kavau, Johnson Shudi, Benson Guyai, Francis Megwe, Jane Nduta. We ndũtige inegene. Jane Wanjirũ, Martin Buthia, James Ndongo and James Kanja. Karatathi gatiranegena, karamu gatiranegena.
oka haha umurimo oka haha nicioka ciothe citukanie gĩkabũ kĩmwe kĩrĩ gĩkabũ kĩmwe Murima haya tuthikĩrĩrie rĩu haya Shudi tugire ni secretary Kaja Jane Mushiri Ann Meshoki Megwe Shudi Megwe Anthony Mwaura Shudi Thomas Karaoke nimugwika ihenya Anthony eho kamuteko mwandikite mutiko mwandikite niki Anthony Mwaura eho haya Benson mwike ihenya muthikiririe Njoroge mwendia daima ho niki Njoroge mwendia daima haha Megwe Nefat Megwe Thomas Karaoke Shano ora wamwedia ni aina wamwedia Jane haya Kaja hamwe Florence Wangedo Shudi Ann Meshoki Alice Joki Megwe Rahab Kimani Duta na wa Mushiri Anthony Mwaura Njoroge mwendia doima hau John Megwe no Francis John mwendia doima hau Jane Duta Megwe Anthony Karaoke no Thomas Karaoke kana Njoroge Ann Meshoki Megwe Benson happy Benson ako happy Benson Megwe Benson Kaja Joki wa Muhia Shudi Njoroge wa mwendia doima ho Jane Duta Tom
Megue. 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 James Dongo. Jane Wanjiro. Tuhamwe. Zamana. Zamana. Megue. Megue. Shudi. Anthony Mwaura. Sera Wajiro igogo imaho kweli. Kuma na Sera Wajiro igogo. Shudi. Thomas Karaoke. Kiroga mwedie do imaho. Joki. Eyo ne joki oreko. Toro cio nge mumwe wake mani. Okay. Megue. Mutara do imaho. Thomas Karaoke. Jane Mushiri no wa duta. Shudi. Megue. Nefat Mwaura. Mwaura to kuwete Mwaura gaduro. John Megue. James Kanja. Mutara Doimaho. Kaja. Thomas Karaoke. Megue. Thomas Karaoke. Megue. James Mongai. Koneta James. Megue. Kaja. Wangedo. Shudi. Megue. Jonathan Karaja. Alice Joki. Kaja. Megue. Shudi. Rahaf Kemani. Tokonete Rahaf Hado. Megue. Alice Joki. Shudi. Karaja ne Jonathan. Shudi. Megue. Peter Joroge Dumaho. Wamwedi ne Jane kano ne ke wamwedi ya Jane. Florence Wangedo. Kadukandie to wake. Shudi. Benson mko wapi? Peter Joroge Ross Barrot. Joroge Mwendia Ross Barrot. Rahab Kimani. Alice Joki. Shudi. Dongo no James. And this is an empty ballot. So tuhesabie hizo kura. Haya, rehe kĩondo gĩkĩ ũikiici nĩgetha tũheane tũratathi nĩgetha rĩu tũheo treasurer gatagatĩ-inĩ gacio gatigara tondũ ona mũndũ ũgwĩtwo Megue nĩ ũroya secretariat without say. Rĩu gatagatĩ-inĩ gacio matigara tũheo treasurer mũndũ wa kũiga mathabu. John Megue 39 mũhũrĩre irohĩ ũcio ũngĩ. Shoge Muromere 17 no. Shudi.
no ciana mĩtĩ mĩingĩ ũngĩ haya rĩu acio matigara mĩguĩ ndũkamũhe wahe mũguĩ nĩ kũũra ũkũũra no rĩu gatagatĩ ga acio angĩ matigara mũndũ ũrĩa mũngĩona arute wĩra wa mathabu toguo tũrana ũcio ũrarutĩte rĩu tũthurwo gatagatĩ-inĩ ga acio twĩna Thomas twĩna Ann Mĩcũki twĩna Thomas Kariũki twĩna Lucy Wamina twĩna Florence Wang'endo twĩna Alice Njoki twĩna Rahab Kĩmani twĩna Zamana twĩna Jonathan twĩna Kavao twĩna Mbuyai twĩna Shudi twĩna Nduta twĩna Wanjirũ twĩna Mbuthia twĩna Ndung'u twĩna Kanja na twĩna Anthony Mwaura gatagatĩ-inĩ ga acio tũkwe mũndũ ũruta wĩra wa mathabu angĩkorwo ibati nĩ megũthiĩ magĩteithanagia nĩ megũthoma ũrĩa mathabu maigagwo rĩtwa rĩa mĩguĩ no rĩeherie rĩtikandĩkwo gũtima na dasta ya gũthura ya kũhura na arĩa tuerie mũndũ ũgwĩtwo Mũrima arĩa marenda kwandĩkĩrwo mandĩkĩrwo twĩna Anthony twĩna Ann Mĩcũki twĩna Lucy Wamina twĩna Florence Wang'endo twĩna Alice Njoki twĩna Rahab Kĩmani twĩna Zamana twĩna Kioi twĩna Kavao twĩna Shudi twĩna Benson heria rĩa mĩguĩ hau twĩna mĩguĩ twĩna Nduta twĩna Wanjirũ twĩna Martini twĩna Ndung'u twĩna Kanja na twĩna Anthony heo rĩu treasurer gatagatĩ-inĩ ka andũ acio mũigi wa mathabu tũtinoiga tũnegene twaiga twandĩke karamu nĩko karandĩka karatathi warĩkia no tũnganagio mwarimũ nĩ ngũkũhete wĩra nĩ ũtigire wĩra Peter tiga kũinũka ndũrĩkĩtie tiga kũinũka Peter you are remaining with 2 seats to do we are gone Murima fanya haraka Morat oya kau. Haya, are you through? Memaliza? Tuje Mora. Sasa. Mora nyita une. Munyitira unaone yage. So he's starting to go. Wandi anaandika. Tom Kariuki. Rahab. Who is this? Tom, Mishuki should be Ann. Are we together? Tom akona ngapi? Haya, umeandika gani sasa tuende kwa Shundi? Kioi, James Mungai, Tom Kariuki, Shudi, Anthony Mora, Rahab Kimani, Shudi,
Thomas Kariuki, Jane Duta, Shudi, Rahab, Kavao, Anthony Mora, Kavao, Tom Kariuki, Mutara, Los Barot, Rahab Kimani, Rahab, Thomas Kariuki, Kanja, Anthony Mora, Tom, Shudi, Anthony, Tom, Rahab, Anthony, Rahab, Shudi, Alice Njoki, Zamana, Shudi, Anthony, Alice, Shudi, Kanja kwa wapi? Alice Njoki, Kanja, Rahab, Anthony, Kanja, Tom Kariuki, Alice Njoki, Anthony. Who is Tony Kariuki? Si Tom. Tumpatie Tom. Aya Tom. Duta Mushiri, Kanja, Rahab Kimani, Shudi, Rahab Kimani, Shudi, Rahab, Kanja, Zamana was somewhere here. Tom, Zamana, Wamina, Rahab, Shudi, Tom, Rahab, Mwaura, Anthony Mwaura, Shudi, Rahavu, Tom Kariuki, Kaja, Anthony, Shudi, Tom, and Mishuki was there, she's here. Tom, Mwaura, Tom, Migwe is a lost ballot. Anthony, Rahab, Zamana, Kaja, Mwaura, Mwaura Anthony again, Tom Kariuki, James Kanja, Rahab, Mwaura, Shudi, Anthony Mwaura, Shudi, Rahab, Zamana, Florence Wangendo. Florence ni toko marikete. Kwa hira karaka digakeko. Towe. Nehe demo oka. Oh. Tom, Shudi, Kanja, Virginia Kavao, Kaja again, Kanja again, Zamana, Rahab, Kaja, Tom,
And Rahab. The balance, oh, there's still another one. Alice Njoki. Alice Njoki. Aya, riu turatarĩtwo mũkũheo nĩ twa church one nĩ njĩra nĩ gwĩthurĩra no ndikwenda gũthura. Tuona no watuĩka secretary, treasurer. Riu acio angĩ megũtigara yo church warden. Nĩ njĩra nĩ gwĩthura ndikwenda gwĩthurĩra. Who is leading? Is it Tom or who? Haya, Johnson ako 25 na Tom ako 22. Mora 19. Kanja 15. Rabu 18. So ule ako na kura nyingi ni Shudi. So Shudi takes up the treasurer. Confusion. Haya, togo ikogua, togo ikatiriri. Confusion yo igamekira ri. Number 25 ri. Church warden. Nake number 8 ucio ngiwe na 22. Tom, treasurer. Waiga ni confusion. Confusion ni atiriri, tutigocokera. Shudi, church warden. Tom, treasurer. Sawa sawa. Haya, nipewe people. Heo people rĩu gatagatĩ-inĩ gacio matigara. Notharie heria Tom nĩ na mĩcukire no haya heo rĩu church warden. Ndiĩ no radika. Ma secretary morire mothe nginya ũrĩa ũthurirwo ti. Haya, muhe karatathi heo people now. Haya, peo people kuma kwe Animegue, Luce Wamina, Florence Wangendo, Alice Joki, Rahab Kemani, Zamana, Kioi, Kavao, Bensoni, Jenny, Duta, Jenny Wajiro, Martini, James Dongo, James Kaja. Help people. The vicar's warden. Not necessarily the vicar's warden. The church warden can work on those two. So, todo maodo ma church warden na ma vicar's warden not maodo mamwe. So I think you do them. So can I get people now? Na tumalize mchezo. Haya, nimurekirie. Twekage nigetha tuthi kwa murima no turathi wira kwa murima kwa muthe no turathi wira tuti turarikia na kuri matwetereire mathiagire kavere mahurire thimu mere no turoka wa muthe thariki mahurire thimu mere no turoka wira murima daka thethuke ni hagire confusion twendete kuruta wira kiumia no riu he kindu giacererwo kia mathabu nikio giatumire program yakwa yari tuthurane kiumia
no mothe mekĩka wega kũrĩa metĩkĩtie. Itirĩ irarĩka, ka ici ciuma nyingĩ atĩa? Haya, we, Mũrima, nĩkĩ? Kaũrigani ndũke haha, ndũke haha. Haya, haya. Maora ndũrehange ici ingĩ, ndũrehange ici tũrĩkie. Kĩnothia, ndũngani tũramũtũhe, ndũngani tũramũtũhe Kĩnothia. O, Mũrima ndegũthiĩ tene, o nĩanjia gwĩtwo, mere nĩ tũroka Mũrima. Mere makĩ. Are you ready now? Are you ready? Are you ready? Wandishki? Haya, lete Barot. Jege rĩu no. Gũtakereretwo ataje. Haya. Ledongo. Haya, Jane Mushiri. James Dongo. Dongo Mungai. Jege. Florence Wange do. Jege. Rahab Kemani. Dongo. Rahavu. Jege. Dongo Jamesi. Jeni Moshiri. Dongo Jamesi. Rahavu. Jeni Moshiri. Dongo. Jege. Dongo. Kaja, sorry, eone kaja. Mungai Jege. Kaja. Dongo. Domukojo lagiri omo ha. Dongo. Mwaura ni ureko. Mwaura Antone. Kaja. Alesi. Rahavu Kemani. Jege. Dongo. Bensoni. Dongo. Kaja. Duta. Rahavu. Jege. Dongo. Antone. Ne dire muno. Jege. Dongo. Jege. Dongo. Rahavu. Kavao. Dongo. Jemidi. Jege. Bensoni. Dongo Jamesi. Jege. Neke Mulima. Jege. Dongo Jemidi. James Mungai. Jege. James Dongo. Jege. Rahavu Kemani. James Dongo Jege. James Mungai. Jege Jemidi. Jege. Megue ne kuhotokete no ate megue. James Dongo Mungai. James Dongo Jege. Jege. Rahavu. Dongo. Rahavu. Mungai Jege.
James Dongo, James Kaja, Jege, James Jane Moshiri, James Dongo, Mutara, Lord Barrett, James Mungai, Baba Mungai Jege, Jege James Dongo, James Dongo, James Mungai, James Dongo Mungai, Dongo Mungai, Jege, James Dongo, Jege, James Jege Dongo, Dongo James Dongo Mungai, James Mungai, Jege, James Dongo, James Dongo, Jege, Dongo, Jege, Jege, James Dongo, the last ballot. Thank you very much. Thengio nĩ gũkirĩrĩria, thengio nĩ ũndũ wa wĩra ũcio, na nĩ Sunday wengĩ nĩ tũgagĩũka gũkĩmuonia kĩama, tũgĩcokagĩria ngatho kĩama kĩu kĩrakĩrĩ ho, na nĩ njũĩ wĩra no gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Toguo twaririkanio kwĩna wĩra mũingĩ mũno kũrutwo, mũingĩ mũno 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 mahinda maya ma kũrigĩrĩria. Tiga nĩ gĩthomo gĩa Gĩkũyũ gĩtanoria ciũria nyingĩ, gĩa Gĩthũngũ nĩ gĩtũririe nyingĩ mũno horo wa ũmĩceni, na ũmĩceni twekĩrwo nĩ key part ona tũgĩka marĩa mangĩ. Na koguo arĩa othe marathurirwo nginya cell group-inĩ kiumia twarĩkia na mũbishopu, all mũndũ wothe wa mũthure nĩ tũgakorwo na mũcemanio ũtarĩ mũnene, twarĩkia gĩthomo nĩ tũkarĩkia tene nigetha tuikare thĩ tũbange mũndũ wothe mũthure kuma cell group, arĩa kenda a cell group na athuri acio othe me hau, tukagĩa na mũcemanio mũnini nigetha tũcoke kũrĩa marĩa me mbere itũ. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega. Rekei tũtungatĩre Ngai, gũtungatĩra Ngai ti gwa tũhũ, na Ngai ena irathimo. Na tuwe kanitha ũyũ arĩ kanitha witũ, na maũndũ marĩa me mbere tũkĩmarute toguo tũmarutĩte, na tũhoe Ngai atũrĩkĩrie wega, tukatuone mwaka wa irathimo. Tũrũgame na igũrũ tũũrie Archdeacon oke atũrĩkie na kĩrathimo, na twĩtĩkĩre tũtigaikare nĩgetha ũrĩa tũgũthiĩ kũrĩa kwa nyina wa mũthee, njũĩ twetereirwo tũkarĩkĩrĩrie wĩra ũcio, na nĩ agĩtwĩtĩire gĩa kũrĩa twarĩkia wĩra ũcio. Archdeacon. Twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ mũkũrĩ witũ. Haleluya, twakũgatha, haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya tũrathime rĩ. Ũguo nĩguo Mwathani tũkwenda gũkwĩra atĩ nĩwe twagatha tondũ nĩ twakuona kuma kĩroko wĩ Ngai witũ Emmanueli, Ngai hamwe na andũ ake. Wega nĩ marĩa mothe twaruta, marĩa watwĩra na ũrĩa tweka, na matanya marĩa tũronania twĩ namo nĩ ũndũ wa wĩra wa kanitha waku Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũhe atongoria aitũ arĩa megũthiĩ na mbere gũtongoria mĩaka ĩno ĩrĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ arĩa mararĩ ho, na nĩ wega nĩ ũndũ arĩa megũthiĩ na mbere Ngai ithe witũ, na nĩ wega nĩ amemba erũ arĩa ũgũthiĩ ũgĩtũrehagĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩgetha twĩturanĩre hamwe tũrute wĩra waku twĩ timu nene. Wahoya wega waku wa igũrũ ũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matigarĩte ma gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, ta igongona rĩu rĩkuo ya kũririkana ndungata yaku ĩyo wahurũkirie Paul. Twahoya Mwathani witũ ũtũhe hinya na ũhoti, ona maũndũ marĩa mangĩ andũ aya megũthiĩ gwĩka Mwathani ndũkareke mathiĩ matarĩ na Ngai. Ũtwarane nao, mahe ũhotani, mahe thayũ ona gĩkeno Ngai ithe witũ. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ithe witũ ũtũraga muoyo, na kĩrĩgĩrĩrwo atĩ ona rũciũ no tũkona wega waku. Maũndũ marĩa mothe matũhinyĩrĩirie nĩ ũgũthiĩ ũgĩtũhatũraga Mwathani na mamũtũrĩre, nĩgetha tũikarage tũrĩ akeni. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ
roikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha muture umenyete Ngai na mwendete onake mũrũ wake Yesu Kristo mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ kuma rĩu ona nginyagia tene na tene. Amen. Thank you. Mweka wega ona niĩ ndakena. Thank you so much. Tutanahe rwĩmbo rwa kuma Achidiko nĩ ũndũ ima haha igũrũ nĩ agwetire ũhoro wa kana tũteithirie. Kana kau nĩko kararĩ namba 2 gũkũ cukuru gwitũ Ndenderũ na nĩ ka single mother na rũkĩrutĩra kwa mahũa nĩwe gũtikĩrĩ mbeca na igakoretwo magĩũka kũndĩrĩra gũkũ kaingĩ mũno na tũrarĩ na MP nĩgetha kaheo basarĩ no MP sorry kĩrĩa kĩnene ndĩigua kĩahota atĩ tondũ nyina ndandĩkithĩti kũhũra kura gũkũ ndangĩheo basarĩ nĩga makĩthumbũrĩte mũno magoka kana kau karatira gakĩrĩra nĩ ihoire gĩthomo gĩa gĩthũngũ na tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ matũheire cash matũhe 28,150 Archdeacon nĩ atũheire 20,000 tucokire twaikĩrio thĩinĩ wa pay bill 15,000 ũtwe na 60,000 na tamu ya mbere kana mwaka yatarĩ na nguo indo cia kũgũra mwaka ũmwe nĩ 75,000 rĩ ndonete skimu-inĩ yao kũrĩa Shania ũngĩigua no ũhutie wongerere mbeca icio nĩgetha tũgatwara mwana ũcio thukuru rũciũ no wongerere ti hane mũndũ aigua nĩ ekwenda kuongerera tuone ngiri icio ikinye 75,000 na nĩgetha mwana ũcio tũmũrĩhĩre mwaka ũmwe rĩu nyina agĩcoka gũciraga ũcio ũngĩ Ngai amũrathime koguo kĩondo no kĩigua hau ũngĩigua nĩ ũkwenda gũikĩrĩria wĩra ũcio no ũikĩrĩrie kĩu Jane kĩnyite rũgama hau nao rũgama hau Jane nakĩo ũngĩigua nĩ ũkwenda gũikĩrĩria tũtaima thi hau mbere Jane hau nĩgetha matige gũtira makĩhaica igũrũ ũngĩigua nĩ ũkwenda tiga gũikara thĩ konogire ikĩrĩria kĩrĩa gũikĩrĩria tuongerere cingĩkinya 70,000 kana 8 tuone ta mwaka mũgima kana kau nĩ gathoma tũtiĩkaga ũguo no kwĩ hĩndĩ ũndũ ũkinyaga ũkaigua nĩ ũtindĩkirwo makoretwo magĩũka wabici kiumia gĩkĩ ngaria na MP na tondũ matiarĩkithĩ nyina ndaikĩti mũhũri kura wa gũkũ ndangĩheo basarĩ na kana kau gathomete gũkũ kuma standard 4 kararĩ namba 2 kũrĩa gwitũ cukuru nĩ wega Ngai aya ũkwenda gũikia pay bill aikia thimũ yakwa 0721 ĩyo nĩ ekĩrwo hau ikia thimũ-inĩ yakwa nĩ wega Ngai wega mũno nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ wega Ngai wega mũno wega Ngai wega mũno nĩ wega Ngai nĩ gũtũrathima nĩ wega Ngai nĩ gũtũrathima nĩ wega Ngai wega mũno nĩ wega Ngai wega mũno nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ wega Ngai nĩ wega tha ciaku nĩ wega Ngai wega mũno nĩ wega Ngai wega mũno nĩ wega Ngai aya mũrũ wa nyina wa tatu ũrĩtũrehera mũhiki nĩ twagĩrire mũhiki na tũtirĩ tũramuona mwana mbũrũ ũtũrehere mũhiki thengio nĩ ũndũ wa iheo ici Ngai acirathime rekei tũhoe twagũcokeria ngatho nĩ iheo ici na iria ingĩ ikũrutĩtwo mbere nĩ ũndũ wa mwana ũyũ Ngai wĩtĩkĩre Ngai gũcirathima ona mwana ũyũ Ngai agĩthiĩ gũthoma igatuĩka cia kũmũteithia Ngai ithe witũ mĩaka ĩngĩ ĩtigarĩte ya cukuru
Ngai no ũkwĩonania tũgwĩonania nĩgetha mwana ũyũ mwathani ũrĩa ũkoretwo na kĩrĩro kĩingĩ Ngai gĩkeno gĩake kĩiganĩre rathimo wothe waruta nĩgetha Ngai onage nyingĩ cia ũtungata nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Haya rwĩmbo rwa kuuma rũgendo-inĩ rũrĩa gũthiĩ igũrũ na nyina wa mũrima wa mũthee tũtigaikare tũtikwĩoha tũthiĩ na matatũ na inya rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ